Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3, nĩgetha thutha ũcio tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kuongerera gĩkĩro kĩa irio bũrũri-inĩ, arĩmi kuma icigo mwanya mwanya nĩ morĩtio kũgĩa na njĩra njerũ cia ũrĩmi nĩguo kuongerera maciaro na kũnina thĩna wa wagi wa irio cia kũigana. Ũũ nĩ thutha wa mathomo marĩa maratabanĩirio yunivasĩtĩ-inĩ ya JKUAT kũrĩa Juja, kũrĩa arĩmi marathomithagio njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Lucy wa Mũcoki nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ndagĩtarĩ Paul Kinoti, ũrĩa nĩ mũrutani wa maũndũ ma ũrĩmi thĩinĩ wa University wa Jomo Kenyatta mwena wa Juja, orĩtie arĩmi kũgĩa na ũthundũri na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ũgũteithia gũthondeka mĩeke ya mawĩra na kuongerera irio iria iteithagia mĩĩrĩ. Hĩndĩ o ĩyo, Kinoti atarĩte arĩmi bata wa kũgĩa na mũbango wa gũthĩa irio na gũcimenyerera thutha wa kũgetha nĩguo kũnyihia mũigana wa irio iria ithũkaga. Nĩ maronio maũndũ ma gũthondeka matunda, magacoka gũthondeka juice, akorwo nĩ iria makarĩ convert rĩgatuĩka yogurt, maũndũ ta macio. Maũndũ ma kũrĩithia mbũkũ na gũthomithio ũndũ ũkoniĩ mboga, ũrĩa ũngĩhota kũrĩma wĩna maĩ manini, ga space kanini, no ũhote kũrĩithia family yaku na ũthondeke mbeca. Nake Faith Innocent, ũrĩa nĩ mũtaaramu, augĩte atĩ tĩri wa kaunti cia mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri ti mũnoru kũigana nĩ ũndũ wa kũhanda mũmera ũmwe kahinda karaya ona kũhũthĩra bataraitha mũno, na ũguo gũtũma magetha manyihe. Oho nĩ ongereire atĩ nĩ ararutithania wĩra na arĩmi makĩria ma 100,000 gũtumberia tĩri nĩguo kuongerera maciaro. And Kenya are very much degraded, basically due to some of the common practices that farmers do, like monoculture, the incorrect use of inorganic fertilizers, among other factors that are really led to soil degradation, very high soil pH, that has led to the Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kakamega Titus Omego nĩ akenereire ikinya rĩa thirikari rĩa kũnyihia thogora wa indo cia mĩgũnda nĩguo kuongerera magetha. We have the high cost of farm inputs. That is an issue that needs to be addressed, and I'm happy that the national government and also the county government of Kakamega have been in the forefront to support farmers in terms of farm input subsidies, that is in terms of fertilizer subsidy. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũcoki. Nĩ wega mũno Lucy wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Magana ma aikari na agendi kuma kaunti-inĩ cia Laikipia na Nyandarua nĩ marekinyĩtie itũũra-inĩ rĩa Mũnyaka thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya irathĩro kwĩrorera mbĩtĩka cia mahenya ma mbũri marĩa maratabanĩirio mũkawa-inĩ wa Lalanasi kũrĩa Ndaragwa. Nĩ mahenya maragucĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩnene kĩa eroreri gũkũ arĩa marahotanire na gĩtigwo na mbũri magĩtugwo na mbũri na iheo ingĩ. Peter Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro mwena ũcio na no harĩ riboti ĩno ya The Goat Derby. Kĩrĩndĩ kĩnene gĩkinyĩtie mũkawa-inĩ wa Lalanasi kũrĩa magĩte na mweke wa gũkenerera mbĩtĩka ici cia mahenya ma mbũri marĩa aingĩ ao maugĩte matirĩ mona. Nĩ rĩthaka mũno na rĩthakarĩtio nĩ mbũri, na gũtirĩ mũndũ ũrakira ageciria atĩ no ũkorwo na macindano ma mbũri, na niĩ tani yakwa ndĩ mũkenu mũno rĩrĩa ndĩ igongona-inĩ rĩrĩ, na nĩ ndona ona hĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkoragwo tũkĩgomithania mũingĩ nĩgetha magongona maitũ magakoragwo makĩingĩrana hamwe, na nĩgetha ona ndũrĩrĩ iria cionaga ta citigĩtwo nja-rĩ, onacio ikonaga cina kanya ndũrĩrĩ-inĩ ici ingĩ. It's really fun. We didn't expect this. Tumeona kuwa ni mchezo ambao tungeomba kuwa tuendelee kufanya mwaka kwa mwaka. Ona hii maneno. Nĩ mbĩtĩka igathĩrĩirio na njĩra nene arĩa manyitĩte itemi na eroreri magĩtarĩria mwago ũyũ ũrĩa ũgucĩrĩirie ciana nini na andũ agima. Na nĩ kaũndũ kinya karanyitithania kinya andũ anini na kinya andũ anene makahota kũingĩrana hamwe o kũu gatagatĩ-inĩ andũ akũrũ nĩ makũhota kinya kwarĩria andũ aya anini na kũmahe motaro. Mbĩtĩka ici ithaganĩtio irĩ kĩgucĩrĩrio kĩa ũgendi o ũndũ ũmwe na kũmenyithania bata wa kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu makĩria kũrĩ andũ ethĩ, na oro hamwe na kũmenyithania bata wa kũgitĩra na kũramata marĩa matũrigicĩirie kũringana na ũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũyũ hamwe na atongoria angĩ. Tulikuwa tunataka tuweze kukua na event ya tourism ya kusupport local tourism, leisure tourism na pia kusupport agribusiness. Pande miti. In fact tukipanda kwa hii area yetu itatusaidia. Ita improve mambo ya weather. Hĩndĩ ya mbĩtĩka ici mbũri iria iranyita itemi icagũragwo na gwĩkĩrwo rũri na mũthia ikagayanio na ikundi kũhanyũka itĩna rĩa mita 100. Unapopata mbuzi wako anakataa kuondoka, inabidi umsukume na labda hata wakati mwingine umbembeleze kwa kumwongelesha. Ahotani mainũkĩtie iheo itiganĩte ona gũtuĩka no matarĩirie moritũ marĩa macemanĩtie namo hĩndĩ ya mbĩtĩka ici, ona gũtuĩka wa bata makĩria nĩ gũkenerera mwago ũyũ. Macindano maya ma mbũri mahũthĩkĩte kũmenyithania bata wa kũhĩmbĩria maũndũ matiganĩte ma gwĩkenia o ũndũ ũmwe na kũmenyithania bata wa ũigithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Rararesi, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Muno Peter Mwangi wĩ mwena ũcio wa Lala kũrĩa Ndaragwa, na nĩ twakena mũno nĩ kuona macindano ma mbũri nĩ iretwo the Goat Derby. Nĩ kũrĩ Goat Derby ĩngĩ ĩtagwo ya Messi na Ronaldo, no rĩu tuona mbũri cia biũ igĩcindana hau. Hano tũgũtiria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ, mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ona cia thaa 5 na njĩra ya nguhĩ. Reke thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha cemanie na mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga. Mike Jenga, kũhana atĩa? Niĩ ona ũrĩa wamakie rĩ nĩ atĩ mbũri icio nyingĩ ciuma na jazi ya Chelsea. Ĩrĩa yarĩkirie namba 10 kana kĩ? Ndora ciothe ciuma na jazi ya blue. Ndarigwo atĩ kaĩ kaũndũ fulani magĩrĩire kwĩra andũ acio kana nĩ atĩa. Kaĩ enderara na ciarĩ a Chelsea. Karĩ ũhoro ũrĩa wĩragwo ũhoro mũhithe. Atĩrĩrĩ Njenga, he kĩndũ itarenda ũrĩre. Ambe ũnjikie kanyamu. Friday rĩ. Friday ndaikarĩire hau. Friday. Ũnengere Joan. Friday no kuga nguga gĩcherehũrwo harĩa. Ũnengere Joan kanyamu. Otherwise wĩ sawa. Kĩrutwo ta 3% harĩa wĩke atĩ. Irengerwo gĩtingĩ-inĩ. Ũhendera kũrĩa mwĩna PSC Hinga na mũraria maũndũ megiĩ ũhoro wa nyũmba. Ĩĩ tũraragĩrĩria ũhoro wa maũndũ megiĩ nyũmba. Na wanjĩrire Sunday koragwo arĩ kĩrĩrĩmbĩ. Ĩĩ. Woya gĩcinga kĩmwe rĩ, ũgoka nakĩo mande gĩkĩ mwĩrĩ. Ngoka nakĩo rĩu ũmũthĩ rũcinĩ ngoka na rũgĩo gĩkĩ mwĩrĩ rĩu. Yes, nĩkĩ wĩ nakĩo ũmũthĩ? Ũmũthĩ tũrenda kũrora bũrũri witũ wĩha. Nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, ta rĩu macio tũrarĩ namo hwaĩ twĩna PS Hinga. Andũ nĩ makoretwo makĩarĩrĩria mũno ũhoro wa nyũmba. He bill ĩno finance bill nayo ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno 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 mũno. President William Ruto mũthenya wa ira araugire nĩ ndĩrenda kuona mũno acio nĩa, na nĩ njũĩ twahota gũkorwo tũgĩthaka clip ĩyo. Arauga nĩ ngwenda kuona mũno acio nĩa acio makauga matigwĩtĩkĩra gũthiĩ kũhĩtũkia bill ĩyo. Ningĩ no tũgũkorwo tũkĩrora nginya thogora wa mũtũrĩre na maũndũ marĩa twĩnamo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Nĩ ndona mwĩna mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ, ũgwĩtwo DMM. Nĩ njũĩ e gatagatĩ-inĩ handũ e between a hard rock and a hard place, tondũ president waigua ũrĩa aramwĩra andũ ake nao a Nyĩrĩ maramwĩra atĩa? Andũ a Nyĩrĩ nao marauga atĩa? Asanti sana. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri ũyũ witũ, na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ handũ warũma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twenda kũrora bũrũri wĩha, ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ ũikarĩte atĩa. Kwĩragwo rĩrĩa ũteti na ũtongoria wa bũrũri wahũgũka, naguo bũrũri ũkoragwo wĩna kĩrĩro. Macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩũrania rũcinĩ rũrũ. Twĩna mũthuri ti Professor Kabare, karibu sana. Nĩ resource management lecturer kũrĩa JKUAT, na nĩtũkorwo tũcoketie ngatho mũno mũno mũthuri rĩrĩa twagwĩta no getĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ. Geithie roreri rũcinĩ rũrũ. Tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine na nĩ thank you Njenga nĩ ũndũ wa kũnjĩta. Karibu sana. Nĩtũkenaga rĩrĩa mwatũ involve tũkĩ discuss na tũkĩ inform public gũthathaũra maũndũ mamwe marĩa tũrona. So ndĩna gĩkeno gũkorwo haha rũcinĩ. Karibu sana. Karibu sana. Na njũĩ tũkũrĩkĩra maya ma nginya ũtongoria wa bũrũri. Rĩrĩa mũtongoria kuga ekuga rekai tũthiĩ ũũ, no ũkona andũ nĩ marauga ĩhĩ ithuĩ na ithuĩ tũreciria tũgũthiĩ ũũ. Ũtongoria rĩrĩa ũgũ-challenge nĩ andũ na mũheshimiwa DMM rĩrĩa mekuga ithuĩ tũreciria ũũ nĩguo tũgũthiĩ na andũ aitũ nĩ tũkũrikĩra hau mũno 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 mũno. Ningĩ twĩna Duncan Maina Mathenge kana DMM, nake nĩ MP wa kũrĩa Nyĩrĩ Town. Karibu sana. Thengio mũno. Karibu karibu. Thengio mũno Michael Njenga. Nĩkĩ mwatũkĩria kũrĩa Rware? Rware kũrĩ na kabura. Koguo andũ marĩ mĩgũnda-inĩ. Na ira na kanitha wa PCA wa mutaratara tutirakire na kiumia kia Ngirodi marekirite nguo cia blue o ta icio cia Chelsea no icio maraugire ni blue ya mwathani. Aguo ashirika othe a kanitha wa PCA especially atimia ngeithi kuma kuri nie ni undu wa role area kana wira uria kiama giki gia atimia kia Women's Guild kirutaga kiaragiriria uhoro wa mutimia kiumbe na uria makurera aria mari thutha nigetha moke wa mbere mambe mateithie family ciao macoke mateithanie itura-ini na mathondeke bururi-ini na muno makiria ri marikirie ukristiano. Ũngĩrora rĩu mwerekero ũcio na ũcoke ũrore nyamũ ĩretwo Shakahola no wambĩrĩria kuona ũtiganu wa wĩtĩkio. Na nĩndĩrathiũrũrũkangire Nyĩrĩ, nĩndĩrathire handũ hetagwo Gatitũ, nĩndĩrathire handũ hetagwo gĩa Kanja kũrĩa gĩa Icamwenge, nĩndĩrathire handũ hetagwo Kĩhuyo kũrĩa gwitũ mũciĩ, na ndĩracoka ndĩrathiĩ handũ ha gwĩtwo Nyaribũ. Ongeria na andũ nigetha especially uhoro ũyũ wa kĩndũ kĩretwo finance bill nigetha tũtarĩrie ndĩ andũ mererwo atĩrĩ finance bill rĩ nĩ igoti rĩrĩa andũ maratinio. No yo no njĩra ĩmwe ya ũrĩa thirikari ĩhũthagĩra gũcaria mbeca cia kũ-implement budget twarikia kumithondeka ya bururi. Na koguo ndina mawoni ma andu akwa a kuria Nyeri na gikeno giakwa ni atiriri umuthi nginya maitu ri handu hetagwo Kihuyo handu hari gicagi kia mukoroni nyumba cia ndoro haria ndereirwo tamenya Michael Njenga ni oi finance bill riu bururi uyu gutire mundu ugathondeka finance bill ingi andu mage guikia maitho na mamigariure na kiondo kiu ri mainamie na maribaribe mone nä kä kä rä ho thä iniä å guo ndä rona nä ihinda rĩega mũno tå rä handå hega handå a Kenya kwambĩrĩria kũmenya atĩrĩrĩ thirikari yao rĩ ĩbangagwo atĩa ĩtongoragia atĩa na harĩa o manyitaga itemi harĩ gũtongoria kana kũran thirikari itũ. Nĩ tũkũrikĩra hau mũno na ndakena mũno nĩ wagweta gĩcagi kĩarĩho kĩa mũkoroni na ndiũĩ ka kwanyu nĩ kũrĩ mĩgũnda ya thirikari ũngiuga mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari na hatirĩ ũndũ ũngĩkĩrwo tiga mathukuru rĩ he mĩgũnda ĩngĩ mũngiuga ũyũ nĩ mũgũnda wa thirikari. Nyeri thĩinĩ wa Nyeri Town constituency rĩ hatirĩ mĩgũnda ya thirikari rĩ nĩ njera ya Kĩng'ong'o kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ na kũrĩa kũrĩ na mathukuru gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Rũgamĩra hau tondũ ngwenda kũmenya nyũmba igĩakwo na cianyu cigwakĩrwo cigwakĩrwo ha. Ningĩ twĩna mũthuri ti Mũnyoi Aki nake no akuma kũrĩa Naikuru. Karibu sana mheshimiwa, nĩ tũcokagia ngatho twagwĩtwo ũgoka o kuma Naikuru ũgoka tũikare tunanĩre njũng'wa haha geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndageithia eroreri a Kĩmũrĩ ngamera ũguo rauga thayũ thayũ tondũ Jesu Kristo akiuma thĩ ĩno augire thayũ wakwa ndamũhe thayũ wakwa ndamũtigĩra nake mũgĩkũyũ ageithanagia thai kana thayũ naguo bũrũri tugaga peace love and unity nĩ maũndũ macio matirakĩnyitana marĩ o hamwe so thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na Naikuru ithuĩ nĩ tũĩ kũiga thayũ ngwĩciria ona huhũkanio cianoka na mũkona no tũigaga thayũ makiria muno no turakirima andu a Naikuru kwina buthi ta riu okorwo ni waru ni cianjitie kuma migunda koguo ng'aragu ĩrĩa ĩrarĩ nene rĩ nĩ ĩrathiĩ nyihĩte koguo harĩ o ũndũ tũreka nĩ tũragĩcangĩra nĩ tũrakĩoire fertilizer ĩrĩa ĩrarĩ kuo ĩrĩa ĩrakĩheanagwo ona gũgĩtuĩka ndĩakĩiganire na nĩ ĩkĩhotete gwĩka uzalishaji koguo nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ no tũthiĩte wega Ngai nake agatũrathima na mbura tondũ Naikuru tũtikĩagĩte mbura ona matũra marĩa mangĩ no ndĩrona mena mbura so bũrũri witũ nĩ ũthiĩte wega na Ngai ena ithuĩ ona gũtuĩka gũtikĩagaga changamoto na changamoto nĩcio iratũma Mike tũke haha tũikare thĩ tunanĩre njũng'wa o ũrĩa nginya athuri a maithe maitũ mekaga tũcire na twacira nĩ tũkũiguithania na nĩ tũkwendana no twaga gũcira mũndũ agucie na mwena wake no tũrĩoyanĩra njũgũma Njiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ na Mũkabi mangĩaririe matingĩarũire, nĩ tondũ no gũkorwo kĩrĩa marũagĩra nĩ kĩndũ mangĩarĩrĩirie. No rĩu we wagucia na kũu na ũrĩa ũngĩ agucie na kũu, ũhũre gĩthũri mwena ũrĩa ũngĩ, ona ũrĩa ũngĩ no arĩhũra gĩthũri, na nĩ tũgwatũrania bũrũri na twage bũrũri wa gũtigĩrwo. Bũrũri ũyũ nĩ gũtigĩrwo tũtigĩirwo, no na ithuĩ tũraũ hold in trust ya arĩa me thutha witũ. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtũraga. Koguo tũnyitĩrĩre bũrũri wega, tũkĩmenyaga nĩ nyũmba tũrenda gũtigĩra arĩa me thutha witũ, tondũ mũnyua wa ihaki ndangĩgĩtũra tene na tene, kana nĩ atĩa? So tũmenyerere bũrũri na nĩmĩ citũ, tũmenye nĩcio ciakagia mwaki. O ũrĩa kamũguĩ ga kĩbiriti kangĩikio ũguo gacine forest ng'ima. Ndeke Mũgĩkũyũ augaga ciugo kana rũrĩmĩ nĩ rũringithagio magego. Ũtanamba gũtamũka, ringithia rũrĩmĩ rwaku magego, nĩgetha kĩrĩa ũkuga gĩtuĩke. Ona ta rĩu media nĩ mũigaga history wega mũno. Ndaigua ũkiuga ũhoro wa gũthakaga clip, he ka clip kangĩthakwo ka ũrĩa waugĩte ta 2012 kana 2013 na gathingithanio na ũrĩa ũrauga ũmũthĩ, tũkagĩa na kĩndũ kĩna doubt na character yaku. Koguo reke ciugo citũ rĩrĩa cirauma cikauma ta ciatongoria na andũ maramenya twĩna bũrũri wa kũgitĩra, nĩgetha ciana citũ citũre kuo. Ĩĩ. Mheshimiwa Waiyaki nĩ agweta ũhoro wa aya kũgucia mwena ũyũ na aya kũgucia mwena ũyũ. Nake mũtongoria wa bũrũri rĩ, ta reke tũigue nake. Ira ararĩ kũrĩa mwena wa Ũkabi-inĩ, na ũũ nĩguo araugire. Ati siku ya finance bill kila mjumbe ajulikane amefanya kazi gani ama amepiga kura upande gani. Mimi nakubaliana ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. I am waiting. Your Excellency, you don't blink. Hau niho tukinyite finance bill ĩno, o ta ũrĩa mheshimiwa DMM auga, hatirĩ mũndũ ũtamĩũĩ, nginya kahĩĩ karathiĩ ũguo nĩũraigua kwarehe gĩthĩna gakauga no finance bill ĩrarehe gĩthĩna. Twĩ ha ta bũrũri, tondũ nĩ tũgucĩtie mũno, o mũndũ aragucia na gwake. Wa mbere njoke harĩa ha atĩ hihi ona kana kanini ũngĩkoria no koige nĩ koĩ finance bill, and that is a very good sign. Nĩ kĩndũ kĩega mũno, tondũ ĩyo nĩ sign ya democracy at work, gũkorwo everybody nĩ aramenya, to kaingĩ tene tũraiguaga nĩ kũigua ũiguaga president nĩ acainire bill fulani yatuĩka watho, no kaingĩ the common person ndakoragwo akĩmenya nĩkĩ kĩ bill-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ gũcainwo ĩtuĩke watho. So it is a very good sign. It's good, nĩ ĩronania democracy itũ nĩ ĩrakũra, ĩgacoka ĩkonania rĩrĩ Wanjikũ ũyũ wĩkuo rĩu ti ũrĩa ũrarĩ ho kahinda kararĩ ho. Wanjikũ ũyũ nĩ aware, Wanjikũ ũyũ ena nĩ aware na aware na rights ciake, na Wanjikũ ũyũ ndakaignore ũũ issues iria araraise rĩ, tũtigaci take for granted. Na twanona what has happened mabũrũri-inĩ mangĩ ũngĩ ignore concern cia enlightened public, tondũ rĩu public ĩrĩa twĩ nayo Kenya nĩ enlightened, tia ndũngĩmĩkũmbakũmbĩra kĩrĩa ũmĩhe na ekiripu athaka haha. And nyamũ ĩno nĩ kwenda bill ĩno nĩ ĩkuĩte a lot of emotions, yacoka yoka andũ matarĩ maraheal properly after gĩthurano. Na teno tũroiga kũgucia na hake rĩ, nĩ tũrĩ nyamũ ĩtagwo separation of powers. Ta rĩu korwo president aroigire nĩ ara expect politicians in the legislative assembly ma exercise their wisdom, mageka atĩa behind the scenes kwĩna ũrĩa kũrathiĩ, no rĩu harĩa in public no iga nĩ ngwenda kuona rĩu ndwagĩheana message ta MPs Kenya Kwanza, they have you have dictated what they have to do. O tũkĩmachuaga as a democracy. Nĩ angĩonania bunge ĩna independence yayo ya gũchambua this bill, nĩ mara understand kũrĩa whatever my administration ĩrathiĩ. Ũguo ndĩra hope nĩ mekũruta wĩra wao wa gwĩka atĩa, na ingĩ hope nĩ megũ support the bill. No rĩu woiga nyone kanyuri gekuogoma, I think that is that is risky. Na ngĩrĩkia rĩ, politics citũ twaga gũcicenjia, our politics which are so decisive, divisive, twaga gũcicenjia na tũrĩa mũthuri ũgwĩtwo Mũnyoiga, tũririkane tũgekĩra bũrũri mbere, tukanyihia macindano ma mwena ũyũ na ũrĩa. In everything we are doing, atĩ tũrorage nĩ ha go achieve political capital nene gũkĩra the other side. Tũngĩaga gũcenjia nĩ tũgũ confuse mwananchi. Mwananchi nĩ ekwaga faith na leaders on both sides, nĩ ekwaga trust na leaders yake, and that is not a good thing. Kĩndũ kĩega kwĩ bũrũri. Mheshimiwa DMM, mũgĩthurwo mwathurirwo nĩ ũndũ wa ũma, ũigĩrĩrĩki, na atĩ mũndũ ũrĩa wakũheire kura nĩoĩ ngĩkũnengera kura ĩno ũgĩthiĩ gũthondeka mawatho kũrĩa bunge, ti watho ũkũhinyĩrĩria niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe, nĩ watho wa gũtũma ndũgĩre kĩmũtũrĩre na kĩmaica thĩinĩ. Na wauga nĩ wagweta kũndũ kũingĩ mũno ũrathire ira, andũ marauga atĩa ground? Wa mbere Michael rĩ, niĩ ngĩthurwo nderire andũ a Nyĩrĩ ndĩrenda mahe mweke wa gũthiĩ nyũmba ya icirĩro kũrĩa mawatho rĩ na indo cia bũrũri ũyũ igayagwo, nĩgetha ngacĩrithie mũtũrĩre wao kana witũ, na theremithie matũra na bũrũri witũ. Ũguo ndaugire ndathiĩ gũthondeka mũtũrĩre wagagĩre gũkĩra ũrĩa ũrĩ ũmũthĩ, na matũra rĩ makũre. Ngĩciarwo Kĩhuyo na ngĩthoma ngĩrerwo rĩ, gĩcagi kĩu kĩarĩ nyũmba cia ndoro na cia mũgutu. Ũmũthĩ rĩ, gĩcagi kĩu nĩ tũnyũmba twa mbaũ na twa mabati, gũtirĩ nyũmba ya ndoro na mũgutu, tondũ nĩ gũkũrĩte. Hau Kĩhuyo rĩ, harĩ na barabara ya rami ici cia Mau Mau. Mũciĩ ũmwe kũrĩa assistant chief witũ aumĩte rĩ, kwao kũrĩa kĩanda rĩ, maratũire na maramu, na koguo contractor ũrĩa ũraheirwo wĩra wa gwaka barabara ĩno ya Mau Mau rĩ, amagũrĩra maramu harĩa mũgũnda-inĩ wao rĩ, kona-inĩ ya mũgũnda wao rĩ, rĩu marĩ na biacara njerũ, marakire nyũmba cia gũkomborithia, cia gũikara na matuka. Itũra rĩu andũ a gwitũ maramenya kumbe rĩrĩa thirikari ĩrĩ na mbeca ĩraka project ingĩtũgũrĩra indo tũrĩ nacio gũkũ matũra-inĩ rĩ, kumbe no tũthereme. Handũ ha gwĩtwo Nyaribũ rĩ, itũra rĩu na nĩho harĩ kĩwanja kĩa ndege kĩa Nyaribũ. Itũra rĩu rĩ, aikari akuo marĩaga kware cia mahiga ma gwaka. Michael, mũkĩra ũrĩa wa bara rĩ, OPS ũgwĩtwo hinga rĩ, thirikari-inĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ akire thoko ĩretwo Shaka, thoko ya ciringi bilioni 3. No mahiga marĩa makire thoko ĩyo mothe rĩ, magĩrirwo ndarũgũ. No ũngĩtũrĩkĩria thoko ĩyo thĩinĩ, umĩre mwena ũrĩa ũngĩ ũrũthĩrĩrie, nĩ athuri na atumia marĩ kware makĩhũra mahiga. Affordable housing no ĩrathiĩ na mbere. Yambĩrĩirio hĩndĩ ya mũgathe President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nyũmba iria President Ruto ararĩ kũguũria harĩa Embu rĩ, ciarĩkire hĩndĩ ĩyo. Nyũmba iria irĩ Parklands, nyũmba ici irakwo harĩa Pagani, nyũmba iria irakwo Mavoko. Koguo kĩndũ kĩa mbere rĩ, andũ a Kenya nĩ marenda affordable housing. Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ ĩĩ, tondũ ona ũngĩthiĩ poto-inĩ ĩtagwo Boma Yetu rĩ, andũ makĩria ma 30,000 rĩ, metereire nyũmba irĩke. Demand ĩrĩ kuo. Na koguo wa mbere nĩ harĩ ũtiganu wa affordable housing na kĩndũ tũreka housing fund. No twarora rĩ, mĩaka ĩyo Ya mũgathe Uhuru 5 ya mũico rĩ, nyũmba iria ciakwo bũrũri ũyũ rĩ nĩ kaunti nyini mũno, na koguo rĩ President Ruto akiuga atĩrĩrĩ, ĩ tũngĩaramia mũbango ũyũ nĩgetha kaunti ciothe 47 rĩ na icigo cia mbunge ciothe 290 rĩ gũkorwo kwĩna project ĩrathiĩ na mbere andũ mũno mende. Michael, Saturday ndarĩ business forum yahũria a biacara a Nyĩrĩ macokanĩrĩirio nĩ kanitha wa Sitam harĩa Game Rock. Representative wa hũria biacara rĩ mũthuri twĩtaga wa Njohi ũrĩ harĩa Rũrĩng'ũ na betũrũ ya Rubis. In the presentation yake anjũririe atĩrĩrĩ, mũmbunge witũ project ya affordable housing ya Nyĩrĩ rĩ ĩkambĩrĩria rĩ na ithuĩ no twende kũgũra nyũmba. So ũhoro wa andũ a Kenya no mende nyũmba ici ciakwo county ciothe na kũngĩhoteka constituency ciothe. No mũbango ũyũ rĩ thirikari ĩrutaga o mũgũnda ĩkauga haha gwakwo nyũmba itariũ cigana ũna, ĩkaruta tenda, contractor agoka agotha tenda arĩa akanengerwo akerwo thiĩ wake ciarĩka rĩ thirikari yũke kũrĩhe mbeca ciaku cia contract yoe nyũmba ĩhe aikari a bũrũri ũyũ. Twaramia mũbango ũcio wa gwaka nyũmba ũiyũre bũrũri mũgima rĩ mbeca cia macontractor no nginya ciende ikorwo irĩ nyingaingĩ. Budget-inĩ ĩno rĩ tũrĩ na ciringi bilioni 1 cia thirikari cia affordable housing. No itingĩhota kũrĩha nyũmba ciothe ingĩambĩrĩria gwakwo thĩinĩ wa kaunti ciothe, na koguo harĩ kĩũria nĩgetha tũhote gwaka nyũmba ici thĩinĩ wa kaunti ciothe rĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkabatara kũrĩha macontractor rĩ gĩkuma kũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrorania. Professor rĩ arĩ Jomo Kenyatta University. Jomo Kenyatta University arĩa mathomithagia mathirĩ marĩa university ĩrĩ namo ma mĩcara no atwĩre nĩ mbeca cigana. Mũnyua rĩ atwĩra nĩ tũroire bataraitha no ndĩ na igana, na koguo nĩ tũkwenda mbeca cia kuongerera bataraitha nĩgetha arĩmi aitũ meke atĩa, moe bataraitha ya kũigana. Koguo no nginya tuongerere gĩkabu gĩkĩ gitũ kĩa mbeca Michael. Tũkuongerera na njĩra ĩrĩkũ? Hau nĩho finance bill ĩrokĩra. Akorwo nĩ tũkwenda matanya maitũ, merirĩria maitũ na irĩko iria ithuĩ ateti twaheanire ihinge, indo cia kũruta wĩra ũyũ rĩ no nginya cioneke na ikuoneka kuma kũrĩ a Kenya. Ngĩka maũndũ gwakwa rĩ maũndũ merĩ, either ndĩna ikũmbĩ to savings njigĩte handũ ngũthiĩ njoe njũke ndute wĩra natuo. Wa kerĩ thiĩ mũcara-inĩ ngae kĩrĩa ndĩnakĩo. Wa gatatũ thiĩ ngakombe, no na ingĩkomba mũthenya wa kũrĩha no ũgakinya, koguo kũrĩa ngũruta kĩũria kĩu no gĩgoka metha-inĩ. Indo ici tũrabatara rĩ neno nĩyo ndereti ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ nayo rĩu. Indo ici tũrabatara cia gwĩka maũndũ maya merũ tũrenda rĩ, merirĩria maya maitũ rĩ, na kũhingia irĩko iria twaheirwo rĩ ikuma kũ? Tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, kũringana tondũ nĩ tũiguanĩire mũtũrĩre, thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ, gũtirĩ mũndũ ũrakararia nginya president. Nĩguo ũndũ wa kerĩ ithuothe tũrauga atĩrĩrĩ no twende economy ĩno ĩcenjie yambĩrĩrie gũkũra, na kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩroririe cikaro iria ciothe ndĩrathire Michael Njenga. No mwende economy ĩno rĩ mũkwenda ĩikare ũũ rĩ ka tũngĩenda ĩkũre? Andũ othe maranjĩra tũngĩenda ĩkũre. Wa kerĩ mũrĩ na matanya, tũrĩ na irĩko twamũheire, nĩ mũkwenda matanya macio manyu mahinge, nĩ mũkwenda tũhingie irĩko icio twamũheire. Andũ othe marauga ĩĩ. Ndĩrakĩmera na ithuĩ rĩ indo cia kũhingia matanyo manyu, mbeca, resources cia kũruta wĩra ũcio rĩ no nginya twaranĩrie ta Kenya tũmenye kũrĩa ikuma. Ngũrĩkia na gũkwĩra atĩrĩrĩ, project ya affordable housing State House niĩ nderire president PS ũgwĩtwo Hinga atahete guarantee atĩ project ya affordable housing thĩinĩ wa Nyĩrĩ Ĩkagũra mahiga ma gwaka kuma kware 8 iria irĩ Nyĩrĩ rĩ, niĩ ndingĩhe project ya Hinga kura yakwa. Number 2, Rũrĩng'ũ handũ twĩtaga meeting point, kuma Oilcom gũthiĩ meeting point, economy ya itũra rĩu rĩa Rũrĩng'ũ rĩ nĩ wendia wa mbaũ. Ngĩra president Hinga atahe guarantee atĩ mĩrango na buremu iria igaka nyũmba cia affordable housing Nyĩrĩ ikagũrwo Rũrĩng'ũ rĩ, niĩ ndingĩmhe project ya Hinga kura yakwa. Nyũmba icio nĩ igekĩrwo ndirica cia cuma. Nyĩrĩ taũni rĩ, Kamakwa rĩ, Rũrĩng'ũ rĩ, Kĩng'ong'o rĩ, Gatitũ rĩ, gũtirĩ handũ itarĩ na workshop ĩracinĩrĩra cuma. Akorwo Hinga ndangĩhe guarantee atĩ ndirica cia affordable housing Nyĩrĩ ikagũrwo project kuma kũrĩ workshop icio cia Nyĩrĩ rĩ, niĩ ndarĩ na kura yakwa. Gĩcoka ngĩmwĩra mũndũ wa mũico president, nyonia bodi ya ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra fund ya affordable housing. Hau thĩiniĩ rĩ harĩ Kotu Atuori, hau thĩiniĩ rĩ harĩ Civil Servants Union, hau thĩiniĩ rĩ harĩ Federation of Kenya Employees Employers. Ngĩmũria president, andũ acio wanjĩra rĩ hau rĩ, na harĩ na PS wa housing, harĩ na PS wa finance, na harĩ na PS wa planning, andũ acio wanjĩra hau rĩ nĩ kũrĩ bandi ingĩ bũrũri ũyũ marũgamagĩrĩra tiga ĩno ĩroka, tiga ĩno ĩroka. Ngĩmwĩra reke ngũcokerie, andũ acio nĩo marũgamagĩrĩra NSSF na nĩo marũgamagĩrĩra NHIF. Ũnjĩtĩkĩrie hũthĩre ciugo ici ndĩmete the usual suspects, tondũ nĩ tũĩ ũrĩa NSSF ĩhana, nĩ tũĩ ũrĩa NHIF ĩhana. Angĩkorwo tũtigũcenjia mũrũgamĩrĩre wa indo citũ harĩa rĩ, ithuĩ rĩ nĩ tũkwaga wĩtĩkio na project ĩno. No akorwo project ĩno contract tender document ĩgĩthondekwo nĩ ĩkandĩka indo cia mwaka ũyũ ikagũrwo kuma matũra-inĩ, tondũ PS Hinga athondeka tender document agathiĩ arehere professor amũrie kana professor nĩ contractor nĩ akwenda. Rĩu ndagatige andũ a Nyĩrĩ magĩũka gũcaria professor manegotiate kana akũgũra mahiga mao kana ndakũgũra. Thĩinĩ wa tender document project ya affordable housing stimulate economic activity matũra-inĩ, mbeca ciambĩrĩrie gũ circulate. Na onakorwo Kotu nĩyo ĩrũgamĩrĩire aruti a wĩra, tũtingĩtĩkĩra o andũ arĩa matũire nĩo marĩ bodi-inĩ ya NHIF, nĩo marĩ bodi-inĩ ya NSSF, nĩo marĩ bodi-inĩ ya National Bank, tũtingĩtĩkĩra mawanengerwo indo citũ tondũ nĩ tuonete ũrĩa mekĩte na indo citũ. Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo nayo rĩu ũmũthĩ. Tarũgamo hau tondũ Mheshimiwa Waiyaki ndathikĩrĩria DMM nĩ atĩ nĩma bũrũri ũyũ nĩ tũrabatara handũ andũ mangĩikara kũndũ kwega kũringana na international standards na capacity cia the international standards cia UN, atĩ ũũ nĩguo mũndũ agĩrĩirwo mũndũ o mũndũ wake wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũikarĩte handũ hahana. Koguo hau tũtirarega atĩ andũ nĩ marabatara nyũmba ici, andũ nĩ marabatara kũndũ kwega gwa gũikara, no ameta atĩrĩrĩ atĩ ekwĩrwo the usual suspects, ekwĩrwo a kawaida atĩ aya nĩo tuonaga ndiabatithie no mararĩ indo cia mũingĩ haha naho atĩa. Then ũhoro ũyũ na mũno mũno makĩria ona bill ĩno ĩgĩũka kũhĩtũkio na maũndũ marĩa ĩnamo, na mũno mũno twaingĩra rĩu nginya ũhoro wa manyũmba, nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩcirio hanenanene kana nĩ ũhoro rĩu president o wauga thiĩi hĩtũkiai tuongithie kĩrĩa gĩgũciarwo. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ Mike, na tumenyere kwaragia ma na kwĩra bũrũri witũ ma, tondũ ona waga kũhũndwo account gũkũ mũthenya wa icirĩro nĩ ũkahũrwo account. Rĩrĩa ũgakoma harĩa wĩ mũrwaru wageria gũcokera kũrĩa maũndũ marĩa wekĩire bũrũri nĩ magagũcirithia. Twĩna kĩndũ kĩretwo, nĩgetha njokie kĩũria gĩaku, NHIF. Thaa ici thibitarĩ nĩ kũrega irarega kandi, ũhoro ũcio ũrarĩ ngathĩti-inĩ ya ira. Twĩna nyamũ ĩretwo NSSF. Thaa ici pension ya arimũ nginya maritaire, mbeca iraheanĩtwo na Ikuru ndĩronire igĩcokio. Na tũririkane ici nĩ mbeca icokanagĩrĩrio, igacĩvwo, igacĩvwo, tũciĩtaga statutory deductions. Ici ngwĩciria nĩ mũkĩonaga pay slip-inĩ cianyu. Igacokanĩrĩrio, no harĩa ciracokanĩrĩrio rĩ, tũtiakauntagĩrwo wega. So tũrenda gwĩka atĩa? Tũrenda kũhenia andũ nĩ gũsave marasave, tũkiriĩti mbeca harĩa baba tũcokanĩrĩrie, no tondũ rĩrĩa we ũgathiĩ gũkirĩmu mbeca cia nyũmba, tiguo professor agathiĩ gũkirĩmu mbeca cia nyũmba rĩ, we ũgathiĩ ũrĩ wika na niĩ thiĩ ndĩ ika. O ũrĩa ũthiaga kwa NSSF ũgakora mbeca ciaku ti processed, NHIF kandi ĩkĩrejectwo rĩ, mũtirĩ mũingĩ-inĩ. Koguo maya nĩ maheni. In fact, ĩno ndĩramĩta fallacy. Maya nĩ maheni. Ũrenda ũtinie mũndũ mbeca, no rĩrĩa gũgakinya kũdeliver nyũmba rĩ, yaremwo kũdeliver rĩ, Mike agathiĩ akore ndarĩ na nyũmba eika. That is number one. Number two, there are no documented success stories cia thirikari ĩkĩte nyũmba ũguo ya thirikari ĩno ĩkuo atĩ marenda gwakĩra nyũmba andũ nyũmba. Gũtirĩ success stories ciĩho. Nona itekwenda kũgweta marĩtwa, nona PS ũcio nowe ũraritainirwo PS thirikari ĩrĩa ĩrarĩ kuo, tondũ aya magĩũkire na administration yao makĩeheria ma PS na ma CS. Twagĩrĩire kwĩyũria nĩkĩ. Nĩ tondũ he mbeca ingĩ cia negotiatĩtwo na nĩcio cirecirio ũrĩa igũka through PS ũyũ, na nowe waritainirwo cabinet-inĩ ĩyo. Nayo no njuge without blinking my eyes. Number three, human needs cikoragwo ciĩ classified into five categories, na nyamũ ĩtagwo physiological need ĩincludaga shelter, ĩka include kĩndũ gĩtagwo food, newe ĩngĩ ĩka include na clothing. Na clothing. Nĩguo maũndũ macio, they are basic, metagwo basic. Basic nĩkĩ? Nĩ tondũ ndarĩa, ndahũna, ndarĩ nĩ ndĩciragia nĩ ngwĩhumba. Ndarĩkia kwĩhumba rĩ, nĩ ndĩciragia no ngĩe na ibati igũrũ rĩakwa. This is common sense. Ndingĩhumba itarĩte na ndingĩkĩra nguo, ndingĩaka nyũmba itehumbĩte. Tuona nĩ tuonaga andũ marathiĩ mena nguo no makomaga mĩhĩrĩto-inĩ ya rũthingo. Nĩguo no nĩ kĩndũ kĩa mbere ambaga gwetha gĩa kũrĩa, ũkũmũkora akomete hau na kamũgate. Nĩguo. So maũndũ maya tũrauga atĩa? Tiga gwĩkĩra we thirikari, tũtigũthurĩte wĩke maũndũ marĩa basic, tũgũthuraga wĩke maũndũ marĩa tũtangĩhota kwĩyakĩra, kwĩĩkĩra. Mũndũ arĩkia gũthũkũma, ehe irio kuma jadi na jadi, ehe irio, kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ nyũmba akaga. So kũtwĩra nĩ ũratwakĩra nyũmba na gũtinia andũ igoti, that is misplaced priority, tondũ we nĩwe ũkwenda kũmenya ngwenda gũikara nyũmba ĩhana ũũ, niĩ ngwenda gũikara maisonette, niĩ ngwenda gũikara bungalow, niĩ ngwenda gũikara nyũmba ya ndoro, tondũ no ĩkorwo ndĩraikara nyũmba ya ndoro by choice o ũrĩa ũngĩikara maisonette by choice, tondũ nĩ ũngĩgĩakire bungalow. So ĩyo nĩ fallacy na nĩ ũici o ta ũyũ wa NSSF na NHIF, na nĩ tũkugĩrĩria na kayũ kanene atĩ nĩ ũici. Number 4, thĩinĩ wa taxation rĩ, he taxation ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno. Taxation ya mũndũ ũranyita mbeca ciake ciĩ hamwe nĩ arĩ raithi mũno kũmũ-tax ta employee. Na ndĩrona nyamũ ndĩronire ndĩmĩte careless statement ya president akiuga atĩrĩrĩ, atĩ we mwandĩke wĩra wĩna bahati mũno, tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũgũ-tax tondũ wĩna bahati mũno. Ti bahati arĩte, ithuothe twĩ ciana cia bũrũri ũyũ. Ũrĩa ũtarĩ na wĩra nĩwe misfortunate, na thirikari yagĩrĩire kũmũhe wĩra. Tũkauga atĩa? Ũrenda ũtinie 3% ĩyo kũrĩ andũ arĩa andĩke, tondũ wĩ sure ũkũrengera gĩkĩngĩ-inĩ. Njiguire ũkĩmĩki joke haha, wauga harengerwo kĩ gĩkĩngĩ-inĩ. Taxation kũrengera gĩkĩngĩ-inĩ nĩ raithi mũno. Nĩkĩo wonaga pay makĩng'eng'ana nayo, nĩ ũrona ĩratwarwo 35% rĩu, tondũ ĩyo nĩ raithi mũno. No handũ ho tuĩke innovative, wĩyũrie atĩrĩrĩ, tigana na ũyũ mwandĩke ũrĩa wĩ kũrĩa kĩanda rĩ, no ũrĩa ũratwara boda boda rĩ, egũtaxwo atĩa? Na rĩrĩa njĩrĩga haha nĩ njĩrĩga kũheana igoti rĩarĩ simple na very practical, because I like being practical. Tene twarĩhagĩra pickup indo twetaga road licenses, ũgagĩthiĩ ũkĩũragio na toll stations. But rĩrĩa Kĩmunya okire rĩ, augire atĩrĩrĩ, igoti rĩrĩ rĩ, nĩgetha rĩnyite itinga rĩrarĩma mũgũnda, rĩnyite gaskuta karatinia mĩtĩ, rĩnyite generator. Nĩ tondũ ũngiuga road license free, tax, kĩndũ gĩtarakĩgera bara gĩtigataxwo. Akiuga igoti rĩrĩ nĩ tũrĩkĩre maguta-inĩ. Mũndũ wothe ũrĩnyuaga maguta rĩ, kana athiĩ kũrani generator, itinga, ngari na pickup rĩ, nĩ arĩrĩhaga kĩ igoti rĩa maguta. That was a very innovative way of taxing people. So ngenda kuga atĩrĩrĩ, ona acio maretwo economic advisors, tondũ no tũkĩmeonaga gũkũ mitandao-inĩ, this is actually that showed the height of mediocrity, tondũ ndũngĩandĩka kĩndũ ta kĩu kĩa ũhinyĩrĩrie o ũrĩa mũhinyĩrĩrie. NSSF nĩyo ĩyo nĩ atinio, ndĩramũteithia. NHIF nĩyo ĩyo nĩ atinio, ndĩramũteithia. Ũrehe housing levy nĩyo ĩyo ĩcoke ĩtuĩke scam. So ona gũbuta andũ atĩ ugage aya nĩo the usual suspect, ĩyo ĩtagwo rĩrĩ kũ divert attention kuma kũrĩ andũ issue. Ũngĩenda gwaku gũtikaiywo rĩ, ndũtindaga ũkĩrora ĩ nĩ Mike Njenga ũiyaga ĩ, kana nĩ professor ĩ, kana nĩ mũheshimiwa, atĩ ũikaraga hau thome ũrĩa ũkũiya ũmũteng'erie na rũhiũ. Ũirigagĩra mũciĩ waku, ũgekĩra thitima, ũkaiga mũthigari okorwo nĩ ũkũhota, ona ngui ũkarĩithia, tondũ we ndũramĩrora ĩ mũndũ. So tũgĩthondeka policy ya thirikari rĩ, reke tũtige gũthondeka policies tũkiugaga atĩrĩrĩ, ĩhĩ nĩ gatuũri ũrarĩ hau, ĩhĩ arĩgĩkorwo atarĩ ho. Let us make policies that are watertight, citarĩ na gaps. Tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, tiga gũtwĩra ũhoro wa gũtũ tax, ta twĩre ũhoro wa mbeca cia mũingĩ iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo ũru, tondũ tũngĩgĩthinga marima ma mbeca iria irahũthĩrwo ũru rĩ. Ta rĩu rĩrĩa ndekaga campaign na Ikuru ya governor rĩ, ndaugaga atĩrĩrĩ, na nĩ onanĩtio nĩ Auditor General atĩ mbeca cia internally generated revenue citiakauntagwo, mbeca iria Naikuru ĩgenerataga kuma Igoti kware rĩrĩa marogota. Kũu nĩguo citiakauntagwo na ciathiaga into billions. Nona no ũretia igoti inene kuma kũrĩa gwĩ thirikari nene. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, mbeca ici citũ cirorĩra gũkũ tondũ nĩ ta kĩondo kĩna marimarĩ kana mũtũngi mũtũngi ũyũ tũngĩthinga marimarĩ no tũkorwo na mbeca nyingĩ. Ngĩrĩkia, kĩndũ gĩtagwo national income, rĩu ngũtware the scholarly way of looking at it. National income, mbeca icio tuonaga ĩ national income, cirehagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo consumption na saving na government expenditure. Rĩrĩa wagũra kĩndũ nĩ gĩa taxwo, koguo gacangĩra thirikari. Rĩrĩa wa save, nĩ waiga buffer ya thirikari no ĩhũthĩre rĩrĩa we ũtarahũthĩra. Twĩ hamwe? Nĩkĩo twendagia treasury bills na bonds. Nayo thirikari ĩke kĩndũ gĩtagwo expenditure, government expenditure, ĩyo nĩyo ĩbomaga the national income. Rĩu ũrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, tũtigaspendi ithuĩ, tũsavage nĩgetha we government ũspendi. We wĩ thirikari wagĩrĩire nĩ kũmenya kũrĩa ũkũruta mbia. It is not my problem. Don't make it my problem kũnjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ũrenda gwakwo bara, ĩĩ, atĩ no nginya ngĩgũ tax. We ndũngĩra mwana atĩrĩrĩ, ng'ania nĩ ũrenda gwĩkĩra nguo, ĩĩ, koguo rũciũ rĩ ndũgathiĩ thukuru, tũgathiĩ kũrĩmĩra kĩndũ gĩgwĩtwo macani ĩ kana beniko kũrĩa gwitũ. Ithuĩ tũrerete na tũreretwo na kũrĩmĩra beniko, atĩ we ndũgũthiĩ cukuru, tũgũthiĩ ũtinde ũgĩtua beniko nĩgetha mbeca cia nguo yaku cionekane. Mwana nĩ none of his her business. Ithuĩ we do not care kũrĩa we wĩ thirikari ũkũruta mbia. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, wagĩrĩire nĩ ũtũhe security, wagĩrĩire nĩ ũtwakĩre nyũmba ona bara, no tige gũtũ tena kuga atĩ njetereire aya nĩ andũ athure nĩ andũ. Na reke ngwĩre, harĩ ũndũ niĩ njugaga, mũndũ ũrũgamĩte agathurwo nginya MCA, mũndũ ũcio mũhe gĩtĩo, mũheshimiwa. Koguo congratulations. Ona chairman wa mũnanda. Ona chairman wa mũnanda. Rũgamĩte tondũ agathurwo nĩ andũ. Good, agathurwo nĩ andũ. Tiga ta ithuĩ kura citũ itakĩiganire, no nĩ igakĩigana next time. So mũndũ ũcio nĩ mũtongoria. Mũndũ ũcio kũmũhũrĩra gĩthũri, ũkĩmũ intimidataga, ũkĩmwĩraga atĩ njetereire nyone wĩke atĩa, na tiwe ũmũthurĩte. We wĩ president, ndũthurĩte mũmbunge ũyũ. Ũyũ athurĩtwo kwao, probably priorities cia kwao rĩ nĩ tofauti mũno na cia gwitũ. Ta rĩu gavana wa Nyĩrĩ agĩka maũndũ campaign kwao na Nyĩrĩ rĩ, maũndũ marĩa agwetaga rĩ timo ndagwetaga Naikuru, because priorities are different. So nĩ tũtige kũ-intimidatwo bunge na mũthiĩ mũcimame kidete. O hanini, mheshimiwa DMM, nĩ ndona he kaũndũ ũrenda gũcokia haha, no kĩũria gĩakwa, professor, athuri aya nĩ maruta mwerekero ũngĩ rĩu wa ũhoro ũyũ. Auga atĩrĩrĩ, kĩgĩna gĩkĩ rĩ, aigi akĩo na arĩa megũkorwo magĩkĩrora nao nĩ tũrorania mũno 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 aya nĩa nake. Mheshimiwa Waiyaki auga atĩrĩrĩ, na inyuĩ mũririkane tũkĩmũthura, ti thĩna witũ atĩ rĩu tũrera ciana ithiĩ ikarĩmĩre Beniko nĩguo rũciũ ahote kũrĩa kana hwainĩ ahote kũrĩa. Then bũrũri ũgũkĩranwo atĩa angĩkorwo tũtikũrĩha magoti, angĩkorwo tũtigwĩtĩkĩra gũkĩra twĩ ta bũrũri? Then bũrũri ũgĩturithio atĩa na mbere wĩ ta bũrũri? Thank you, Mike, na thank you nĩ comment iria ciagwetwo hau kabere. Reke njuge, since independence he maũndũ mega mũno mheshimiwa gweta haha na mheshimiwa gweta mega, no ti maũndũ mageni, especially ma ũrĩa tũkũrehe maendeleo. Kuma independence, I think it was 65 rĩrĩa twagĩa session on paper number 10. Number 10. Ĩrĩa ya na thuri arĩa marutĩte wĩra ũcio ta Tom Mboya nĩ marutĩte wĩra mwega mũno wa kũ-project bũrũri ũyũ tweyoera kuma kwĩ colonizers rĩ, tũrenda tũtuĩke kĩ, nĩ Kenya ĩhana atĩa tũrenda gũthondeka. Ndĩrenda kũ broaden the discussion kidogo. Haya, na 60s ũguo, kuma 65 na kĩ nginya almost 75, twarĩ na a dedicated government na civil service. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo githĩ tiguo guokagwo South Korea na Singapore, mokaga kũ run how to run government gũkũ Kenya. Rĩu nĩwona trajectory ĩrĩa tuoete, gũgĩkĩgĩa na transition ya mbere 78, and then kamĩte tu gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire. Tumĩte hau tũgĩũka na ndĩrenda gũkũ nĩ harĩa siasa ciahereire thĩna. Kuma 78 tũgĩkinya 88 ndĩtuo twarũgama thutha wa mbica ya mũndũ tũgĩthura na mũrorongo, tũkĩanjia rĩu kũ decline. And na hĩndĩ ĩyo muoroto wa ũrĩa bũrũri ũrĩa tweciragia tũgwĩthondekera rĩ, direction ĩyo ĩkĩũra yora na ĩkĩ affect. No menye ndũĩ society no ĩra evolve, ĩ society no ĩra evolve, ndĩrĩ static. Twagĩũka ũhoro wa twakĩrakario nĩ mũrorongo rĩ, tũtiguo twakĩrehe ũhoro wa ciama multiparty na kadhalika. Twarehe multiparty rĩ, siasa nacio ikĩwacen. Nĩ ũririkanaga he kĩama gĩetagwo kĩa KANU, na KANU yarĩ it was yarĩ it was like the government itself. Nĩ twakĩrehe ciama na nĩ wega, nĩ twa broaden democracy, no ciama ici citiokire ciĩna ideology, ciokire i another vehicle to get power. Now na wandũ rĩ, bũrũri economically wanjia gwĩka atĩa, wanjia kũhonjeka. Mwai wa Kibaki nĩ oka na arehe Vision 20 2030 na gĩka wega tondũ nĩ amĩciũrie nĩgetha ndĩgacenjagio nĩ andũ arĩa moka, nĩ institutionalize nĩgetha every regime ndĩgace, tondũ no ngĩrora nyamũ ici, ona ndeto icio cia housing irĩ o kuo in the constitution, no rather in the Vision 2030. Vision 2030. Na nĩ tũkoragwo na these MTPs 1 2 3 4 for every 5 years. No rĩu thĩna ũrĩa wĩho mũnene rĩ, nĩ hena provisions icio iheanĩtwo nĩ nginya constitution, but previous attempts, nĩ twagweta ũhoro wa NHIF, ta reke twambe tũgwete he ciugo mheshimiwa agwetire njega mũno cia rĩrĩ cia ciũrioririe kũrĩa akĩũria mahiga harĩa makoima. Such a stand is very important. No rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo na nĩ njega mũno nĩgetha rĩrĩ economy ya these projects, whether housing or others, ikorwo cigĩteithia gũkĩria these economies. But our experience before, he nyamũ ĩtagwo AGPO, access to government procurement opportunities, na Jomo Kenyatta nĩ tũtũrĩinaga youth na women na kĩ on how kũiyũria tenda icio na kĩ. No mũthĩ ona State House, leave alone other government institutions, ndĩrĩ achieve that, this 30% ĩkũhe youth na kĩ. And it's policy, it is law, but we never see, tutionaga concerted effort ya ku make sure nĩ twa achieve at least onokorwo nĩ 20%. He itũmi ciheanagwo atĩrĩrĩ atĩ na nĩ kaĩria ndanapurĩ mũno atĩ matirahota kũmenya quality ya matirahota kũ meet quality ĩrĩa tũrenda. It is your responsibility, we procuring entity, uma capacitate. He cukuru ndatũire ndĩ chairman wa board, na every board meeting nĩ twakoragwo na a constant agenda ya tũkinyĩte ha 30%. Na mwarimũ atwĩra tũtira tũtireka atĩ nĩ tũanaunzaga makaga gũka kamwĩra nĩ wĩra waku gũthiĩ kanitha-inĩ kũmera moke maiyũrie kĩ thukuru. Na we went almost as close as 28%. No make sure mbeca icio iroywo, nyamũ icio iroywo nĩ andũ arĩa me around that school. Rĩu kĩrĩa kĩratũma Kenyans makorwo matarĩ very very comfortable with this idea is the previous attempts cia ta rĩu mheshimiwa nĩ agweta kaũndũ kega karĩa ka local communities. No tũtanateng'era gwĩtia mbia haha rĩ, na rĩko nĩ tuona activities cia gũ capacitate nĩ kuona andũ acio mbaũ na arĩa cuma, tũgĩe na program cia rĩrĩ kũma capacitate mĩrango ĩrĩa kendeka project ĩno ĩhana ũna na quality tari ũna na kũma capacitate. Ta rĩu he hĩndĩ nĩgetha mwacio nĩ kũrĩa tũroima, he hĩndĩ ĩno irathi cia grade 7 irakwo rĩ, Uhuru oigire na local communities nĩcio cigwĩka atĩa, no gũtiagĩire na activity ya kũma capacitate ĩto local aya rĩ makoragwo makĩtwara labour kũrĩa harĩa site-inĩ, no ndangĩhota gwĩka atĩa gũthondeka ndirisha cia standard ĩrĩa ministry ĩkĩte ĩhĩtũkĩte. Rĩu tũta nĩ tuonete maũndũ maragwetwo mega harĩa igũrũ, no gũtirĩ na programs cia gũ capacitate these people. Na ngĩ summarize, korwo idea ya housing nĩ njega, in fact in theory is very good, no narĩ korwo nĩ twamĩciragia to broaden especially the funding na tũrore institutions iria ciĩho NHIF, sorry, the housing finance, na tũgerie kũ incentivize other financial institutions who can fund mũndũ ũrĩa ũrenda kũ participate in that program voluntarily. Ndĩarora mũndũ ta rĩu mwarimũ ũrĩa rĩngĩ ũroimire Teachers Training College, mũthenya ũngĩ arandĩkwo hau haitũ gĩcagi Karega primary, priority yake in the next 20 years ĩhana atĩa? Nĩ akoimaga Thĩka agũre nyũmba Thĩka, akoima Thĩka agoka kũruta wĩra harĩa harĩa gĩcagi, acoka agacoka. Ĩkorwo twa empower these communities na gwĩkĩra money in their pockets. Wa mbere twĩna emergency ya irio, yes, na rĩkorwo ndeto ĩno yoka hihi twamba kũgacĩrithia ũhoro wa ng'aragu ĩ, tũcoke tũrore how do we put money mĩhuko-inĩ ya the common Wanjikũ, nĩgetha Wanjikũ ũyũ onathiĩ bengi rĩ gũthondeka mortgage program ya bengi ĩhetwo incentives nĩgetha ĩhote kũmũhe affordable mortgage. Na tũkũmũ empower atĩa mũhuko? Tũkũ empower atĩrĩrĩ, rĩu thengia ĩno angĩpo tũigĩte ya 30% rĩ, na ndĩrenda gũcoka harĩa cukuru-inĩ, tuge atĩrĩrĩ, thatirĩ na cukuru ta rĩu ũkĩrora thukuru Ndiũ mheshimiwa, your constituency ĩna ta cukuru cigana boarding? Thukuru cia boarding thĩinĩ wa Nyĩrĩ rĩ nĩ thukuru 5. Ũngĩrora population ya cukuru icio 5 na kĩrĩa maconsume nĩ tuge rũcinĩ, irio iria marĩaga, tũngĩ empower communities around each of these schools masapurayage rĩrĩ, matigasapurae mbembe na mboco. Nyĩrĩ ndĩkũragia mbembe na mboco commercially, no ina marigũ na ndũma na ngwaci na gwako. Tũngĩma capacitate nĩgetha ciana ici na tũka process these foods locally na nĩ available na technology ciyũire gũkũ JKUAT among other institutions, Dedan Kimathi and so forth, nĩgetha andũ aya mone thoko rĩndĩ, mone mbia cia gwĩkĩra mũhuko na macenjie nginya mindset yao na nginya matige ku expectaga magic from government. That way tũcoke twĩta thirikari twĩcirie atĩrĩ, as we do this nĩ tũ investite so much especially in the education system. Ngerwo buri indo ĩtikuga gĩtirĩhagwo nĩ thirikari ĩragĩra investment ĩyo rĩ, andũ aya marĩkia form 4 matuĩkaga kĩtwo nĩ kapati kanini mũno gathiaga university. Nĩgetha twagĩa these village economies matige gũtinda no marĩgĩũka Nairobi, urbanization ndũngĩmĩrũgamia, no matige kuma icagi-inĩ na tondũ tũmĩgũnda no tũranyiha rĩ, tũcarie local economies tũci sustainable na andũ acio enda mortgage ya ũhoro wa nyũmba rĩ nĩ ageka atĩa? Nĩaka engage na still even the taxation base will broaden. Tũtige kũrehe rĩu ga solution gaka no coke ũririkane ngĩrĩkia ũndũ ũngĩ no ndĩra discuss na andũ ũhoro wa this fund. Ũririkane rĩrĩa wona siasa-inĩ tũkĩhũthĩra mweci kono atwĩre hihi budget ya campaign ende twekĩte some research tũkĩona nĩ ũhũthagĩra mbeca nyingĩ gũkĩra mũcara waku wothe wa the 5 years. Na nĩ tuonaga andũ magĩũka makadonate kĩ ĩgũ support. But these are the same people macoka magoka makanjia rĩu kũ push Mhesh nĩ ndĩrenda tenda ya kĩ nengera kĩna Mhesh nĩ arenda support ya mũndũ ũyũ kĩ next time. Rĩu rĩ twahota kũgĩa na nĩkĩo na andũ makĩrigwo tũngĩgĩa andũ president nĩ aroiga tũkahũthĩra thimiti wa Kenya ĩ yangĩgĩa mũndũ ka import kuma Mexico cheaper, okay, nengere these private developers. So there are a myriad of things na kaũndũ gaka nĩ kararikwa gũcirĩrwo wegega na focus ya the common person ikorwo ĩkĩ lead that discussion. Mheshimiwa nĩ ndona he kaũndũ ĩtarĩ mũno nako ndenda kũhe ndagĩka ĩmwe tu njikĩrie tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria tũgĩcoka tondũ no ũrathiĩ no mũraranĩria na andũ na no mũrathiĩ mũkĩũhĩgagia andũ tondũ public participation nayo no nginyagia ĩkorwo ĩho na mũthiĩ mũkĩnoraga andũ ũrĩa gũgũgĩthiĩ na mbere. Nĩ ũrĩtwĩra haha naho harĩa ta rĩu ndĩrona mũndũ ũrauga Mike na athuri acio very good morning makĩhoya kura matioigire nĩ magetia 3%. Niĩ ndirĩ nyũmba na ndikwenda tondũ thĩna ti nyũmba, thĩna ndĩrenda ndĩ naguo nĩ wa ndĩrenda cia ndawa cia cukari cia my mum na cũcũ, akauga na nĩ agĩkũrire acoke akauga o marenda gũkorwo makĩempower na maũndũ maya mangĩ, nĩ marenda ndawa, nĩ marenda kĩna nĩ tũrorete tũingĩra Nyĩrĩ tũkerwo Nyĩrĩ nakuo nĩkuo mũrimũ wa cukari ũingĩhĩte, nĩ maempawĩtwo kwamba kuonio ũrĩa mekwĩiga wega twĩgakinya haha ũtuĩka nĩ ũgũcaria ha gũkoma. Icio nĩcio ciũria iria tũrorania rũcinĩ rwa ũmũthĩ na asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS yanyu 22488 nĩyo namba itũ ya SMS ndenda tũikĩrie coke kaira gatarĩ kũnene. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakomaa. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta huyu msichana ndani yenu. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua, lo, kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika Viusasa. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Itũra rĩa Ruiru East nĩ itũra rĩrakũra na njĩra nene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa bara ya Eastern Bypass ĩratuirwo dual carriage. Ndũgatigwo na thutha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa metereirwo itũra rĩrĩ ta gwakwo gwa Northern City. Nayo thirikari ĩrutĩte wĩra mũnene ĩgatũrehera maĩ ma Karimeno. Tũragwĩtĩra broti ciretwo Fadhili Gardens iria ciĩ gũkũ Ruiru East. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 o broti tũkendia 750 na warĩha deposit ya ciringi 100,000 ũkaheo mĩeri 6 nĩgetha ũrĩkie kũrĩha the balance, tondũ nĩ tũĩ atĩ thabarĩ nene yanjagia na ikinya rĩmwe. Nĩguo kũmenya maingĩ tũcerere ofici-inĩ citũ iria ciĩ harĩa Ruiru Bypass, Kamakis, stage ĩtagwo Hideout, kana ũtũhũrĩre thimũ. Namba cia thimũ nĩ 0722 229493 kana 0722 880 136. Lead Generations Properties, actualizing your dreams. No ũhiki ũgwĩkĩka atĩa ũtakĩrĩ na mũtungatĩri? Nĩkĩ ũrageria kuuga mũtungatĩri e haha? Tondũ mũtungatĩri ũyũ ndanyitithanagia ũhiki. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Anjia gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Dibs College Thika. Tũtongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera, nakĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩgũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Dibs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Shamba ni title. Nayo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nĩ maragwĩtĩra Malindi Precious Gardens project ĩrĩa ndagĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuhĩ na iganda cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici nĩ ciringi 120,000. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town nĩ broti cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0718 004455 kana ũtũcerere Ruiru Town, BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Asanti, ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nwageithio nĩ one of your constituents ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Paul Kibicho. Mĩtambo-inĩ mũno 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 akauga, when the government talks of creating jobs for the youth, what will happen upon completion of the housing? Nĩ kĩũria kĩrorio mũno. Is this clarion call sustainable in the long run? Na acoka koria, the government should stop playing with that intellectual capacity. Asanti sana. Ngatho nyingĩ mũno mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Theia akauga ũngeithĩrie mũthuri ũcio ũgwĩtwo mũthuri ti wa Iyaki mũno, nĩ aracira wega. Asanti sana Theia, nĩ ngatho nyingĩ mũno. Na angĩ aingĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Jagon wa Kagira, asanti sana wĩ mĩtambo-inĩ. Ũkauga, when the president gives orders to MPs to vote for finance bill, people complain he is a dictator, but when Azimio leaders gives orders not to vote for finance bill, no complain. Why this? Murimo Jagon. Nĩ ciũria njega mũno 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 mũno. Hank Kimuri, is the country back in old days when the president dictated how the MPs think in parliament? Na nĩ ũgũtwĩra kana mwĩna ũigĩrĩrĩki kana harĩa rĩrĩa mũrathiĩ kwaranĩria rĩ, kĩũria kĩrĩa kĩrorio inyuĩ legislature kana arĩa mũrathiĩ gũtunga mohoro kũrĩa, mwĩna ũigĩrĩrĩki ũhana atĩa, na nĩ mũrahota gwĩciria inyuĩ enyewe kana no nginyagia mwĩrwo nĩ haha na nĩ hau no tũgĩikĩria he kaũndũ? Ngwendaga kũhutia maũndũ merĩ. Wa mbere rĩ, nĩ bwana Mũnyua augire twĩre andũ ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, bwana Mũnyua, to PS wa housing wa retainirwo, engineer Tum ũrĩa ũrĩ gwa sports arĩ thirikari-inĩ ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Professor Berio Kipsang wa education arĩ PS thirikari-inĩ ya Muigai wa Kenyatta. And we will give you can give examples and examples. So Higa is not the only PS who was retained. Number two, harĩ kaũndũ ugire atĩ twarĩkia kũmũthura, we don't care. You care a lot. Nĩkĩo twahĩtũkirie katiba, na thĩinĩ wa katiba tũgĩkĩra Bill of Rights. Nĩ kũnjatha wanjathire no wanengerire indo cia bũrũri iramate, no ũkĩnjirigĩra ũrĩa ũkugĩte tũirigĩre mũciĩ, ũgĩkĩrwo rũirigo rũirigo through the Bill of Rights, atĩ maũndũ maya twandĩka haha katiba-inĩ ithuĩ tũrĩ andũ a bũrũri wa Kenya, we ũgĩtwatha maya tũtingũgwĩtĩkĩria ũhutie. No ngĩremwo nĩ gũtũhingĩria rĩ, no nginya ũgoka ũtarĩrie kĩrĩa gĩatũma ũremwo nĩ kũhe my rights. Nĩ katiba. So Kenyans care. Kenyans care. On area ya we don't care we thirikari kũrĩa ũkũruta mbeca. Thirikari ndĩrĩ mbeca. Thirikari ndĩrĩ ciringi ona ĩmwe yayo. Yũnganagia magoti in the different forms. Customs, exercise, pay as you earn, levies haha na harĩa. Thirikari ndĩrĩ ciringi yayo. Thirikari yũnganagia mbeca ciayo kuma kũrĩ mũkenya. Kuma hau rĩ, ĩgathiĩ ĩkaheo nĩ arata arĩa matũheaga mbeca tũtacokagia ciĩtagwo grants. Kuma hau ĩgathiĩ ĩgakomba thirĩ ũrĩa mũkenya arĩa akarĩha. Na koguo thirikari ĩrĩ na responsibility ya gũcokanĩrĩria mbeca, gũcibangĩra na gũcitwarithia wega, na kwĩra mũkenya ũrĩa arahũthĩra mbeca ci. Ũhoro wa guoya atĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũrĩ kuo tuona nyũmba ici rĩ, nginya athũngũ merwo M-Pesa no andũ no matũmagĩrwo mbeca cia thimũ maugire tũtirĩ tuona. Makiuga nĩ doubting Thomas. Let us become a bit more trusting. Tondũ ithuothe twakĩenderio guoya na tũgũre rĩ, bũrũri ũyũ gũtongorio nũ, kaya kĩmathi marĩ maumĩte kũ, no nginya tũgĩe na njamba cia gũtongoria bũrũri. Kenjuke harĩ president, nĩ ngũheanĩte ndereti ya niĩ na andũ arĩa angĩ maririe tũrĩ thingira wa iregi na president tũkĩarĩrĩria ũhoro wa program cia thirikari na finance bill na magoti marĩa mangĩ. Kũringana na ũrĩa ndatarĩria haha rĩ, niĩ ndirĩ ndakorwo na gĩikaro kĩngĩ na president ũngĩ. Na ndambĩrĩirie kũgeria gũthurwo rĩa mbere hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki na maita merĩ ma president Uhuru, ndarĩ o kĩharo Nyĩrĩ. Dr. Kibishori twarĩ nake gĩthurano-inĩ Nyĩrĩ gĩa 2007. Niĩ ngoretwo ndĩ ũteti-inĩ for the last 20 years. Nĩ ndĩ itũmi ciakwa iria ciatũmire ngucĩrĩrio nĩ ũtongoria wa gĩũteti. Haha ndĩraingĩrĩire hĩndĩ ĩyo yothe rĩ, gĩthurano kĩa mbere ndambire kũrũgama gĩthurano gĩa kĩama gĩetagwo PNU. Gĩthurano gĩa kerĩ gĩa 2013 ngĩrũgama na kĩama twetaga Kagui ka Ihĩta, tũrĩ na Mwangi wa Kĩũnjũri na the late Ndiritu wa Gachagua, twetaga GNU. Guno. Okay? Gĩthurano gĩa gatatũ ngĩrũgama the independent candidate. Gĩkĩ ndĩraingĩra na UDA. UDA rĩ, the president nĩwe my party leader. Na koguo rĩ, o ũrĩa coach wa Manchester United kana Manchester City kana Real Madrid arũgama harĩa ataragĩria timu yake ũrĩa ngwenda mwĩke, orotete o kĩndũ kĩmwe, kũingĩria bao na kũhota, tũkorwo tũrĩ ahotani. President Ruto rĩ arĩ na timu igĩrĩ. Timu ĩmwe rĩ nĩ andũ arĩa aratongoria nao bũrũri arĩa athurirwo nao. We arĩ president, nao marĩ thĩinĩ wa bunge na county assembly na senate na kũrĩa kũngĩ. Timu ĩngĩ ya kerĩ nĩ bũrũri wa Kenya. Timu icio cierĩ aracithakithia mũthako ũcio ũmwe, tũcinde nĩgetha bũrũri wa Kenya ũthereme. Ciugo iria kũhũthĩra nĩgetha timu ici ciake ihote gũcinda bao ici cia gũtongoria bũrũri rĩ, arĩ na freedom. Ona atĩ andũ aya othe nĩ mathire thĩ, koguo rĩu ngũtuĩka commander. Icio nĩcio ciugo iria kũhũthĩra angĩkorwo ihinda rĩu rĩ, ona atĩ itamũ command nĩgetha mwĩtĩkĩre tũtũrĩkie harĩa. Ĩyo nĩyo context ĩrĩa president araririe ciugo ciake. President Ruto harĩ niĩ, tondũ nĩ thikĩrĩirie andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Jomo Kenyatta, nĩ thikĩrĩirie andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Moi. Niĩ ngũrĩire ũteti-inĩ. My father was among the post-independence councillors a Nyĩrĩ. Andũ a Nyĩrĩ nĩ mamũĩ. My father nĩ ũmwe wa arĩa marũĩrĩire mũtitũ na akĩohwo Manyani. Andũ a Nyĩrĩ nĩ mamũĩ. Na koguo rĩ, ũteti harĩ niĩ rĩ, ngũrĩte in a political environment. Twanathikĩrĩria andũ arĩa manakorwo kuo. President Ruto is very open. Nĩ mũndũ ũhingũrĩte mũrango wake atĩ woka haha rĩ, njĩra kĩrĩa kĩrĩ ngoro, ũnjĩre maũndũ ũrĩa ũramona na ni ngwĩre ũrĩa ndĩramona, tuone kana nĩ tũkũnyitana. Bũrũri ũyũ angĩkorwo ithuothe nginya professor nawe Michael na Mũnyua nĩ tũraiguanĩra bũrũri ũyũ no nginya ũkũre. Kĩrĩa tũratigana no ũgũkũra atĩa? Na hau rĩ nĩho Mũnyua arauga I don't care, tondũ responsibility ĩyo rĩ nĩ anengerire andũ arĩa athure, irrespective ya kana wamũheire kura kana ndwamũheire. Ũmũthĩ Nyĩrĩ rĩ, nginya andũ arĩa mataheire kura rĩ, ciana ciao ciaingatwo thukuru, ndĩramakora na uniform wabici-inĩ harĩa ndĩ na wabici. Ndirĩ na ihinda rĩa gwĩciria kana mwana ũyũ nyina nĩ aheire kura kana ndaheire. Ihinda rĩakwa nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ agũcoka thukuru atĩa. Koguo president kũrĩ mũrigo twamũigĩrĩire wa bũrũri wa Kenya, na nĩaugire atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe ũrĩa ũrangenia rĩ nĩ atĩ nĩ ũndũ wa harĩa tũrĩ ta bũrũri, economy na maũndũ marĩa tũrabatara gwĩka rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno rĩu matarakoma igũrũ rĩa gwĩciria ũhoro wa bũrũri witũ. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, ta nĩ tũnyitithanie meciria maya maitũ tũcarie njĩra. Ona arĩa marenda gũgacindana na president na makenda kũmũcinda gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ rĩ, matirenda gũgakora bũrũri ũrĩ irima. Marenda gũgakorwo ũrĩ first floor nĩgetha matwarithie. Arĩa tũracindana nao mwena wa Azimio githĩ gũtirĩ mũthenya maratũhete ultimatum. Atĩ gũgĩkinya thaa 6 Ta harĩa Paũlũ erirwo ũgĩkinya thaa 6 nĩ ũrĩkorwo ũnganĩte maita 3. Gũgĩkinya thaa 6 mũkorwo mweheretie kĩ? Na koguo ũtongoria rĩ nĩ ũrĩ ruga ĩyo. Rĩmwe tũiguaga atĩrĩrĩ, hĩ, mũndũ ũyũ ndagĩtwathire mũno, mũndũ ũyũ ndagĩtwagĩire, nĩ atuĩkire dictator. No ndauga atĩ nĩgetha tũkinye haha, nĩgetha Inooro ĩkinye haha rĩ, ciugo iria imwe Michael Njenga SK anamwĩra nĩ harĩa mũtangĩtĩkĩra gũtwarĩria na harĩa nja. Na koguo rĩ, ũtongoria rĩ nĩ ũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa mwanya, na mũtongoria nĩwe ũroraga timu ciake ũrĩa cikaire, akona haha nĩ hĩndĩ ya kuha andũ, nĩ hĩndĩ ya kũmathaitha, haha nĩ hĩndĩ ya kũrũgama na kuga ndĩrenda kuona andũ othe kĩ marĩte mũraini ũmwe. Mũndũ gwĩtwo mheshimiwa, haha turoka tukauga president nĩ hake rĩu ũrĩa ũrĩka, ithuĩ tũrenda bũrũri ũkũre, nake akauga angĩkorwo nĩguo nĩguo mauga rĩ, na niĩ ndĩrenda tũgere gacĩra gaka. Hihi tũgĩcokia maitho na thutha, tondũ ũhoro wa housing levy ti hingo wanjia, ũhoro wa ĩno tiyo finance bill ya mbere ya gũkorwo ĩ controversial mũno. Nĩ ũkũririkana Tanga Tanga yaciarĩirwo bill-inĩ ya 2018, ona orange na banana, orange na banana, na onokuo maumire. Koguo ũyũ ti ũhoro wa mwanya atĩ mũno, no kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, andũ mena ũmenyo matũũra-inĩ? Thank you, Mike. Rĩrĩa njĩrĩga kuma haha nĩ ndaugire atĩrĩrĩ, thirikari maũndũ marĩa yagĩrĩirwo nĩ gũ-prioritize rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo sensitization kana civil education ya ũikagia kura nĩkĩ. Tondũ kĩrĩa kĩratũma na tũkĩrĩ ateti a ihinda rĩrĩ, nĩ nĩ kũrĩ ateti arĩa mararĩ a hĩndĩ ya Moi, rĩu tũrĩ a ihinda rĩrĩ, probably twĩna advantage, na ndĩgũkorwo ĩ advantage nene mũno, tondũ Wanjikũ kũrĩa ndarĩ arahota kũnyitithania kura yake na expectation ciake, atĩ we ndagũthura hema ndĩramake destiny na bũrũri wakwa through you. So tukauga atĩrĩrĩ, Wanjikũ kwaria ma nyamũ ya housing levy ndarami understand ĩyo, ndakwĩra tondũ ndĩ mũteti na ndĩ ground. Number 2, niĩ nĩ ndĩranjia kũmĩrora na suspect eyes, atĩ to gũkorwo ĩno nĩ discussion ĩikĩtio thĩinĩ wa bũrũri, yambe thungũkie meciria maitũ twage gũfocus na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ bũrũri ũyũ rĩ ndwakĩtwo na foundations cia housing levy peke yake, kwĩna maũndũ maingĩ mũno matarathiĩ wega. Ta rĩu rĩ, wathiĩ thibitarĩ rĩ, citirĩ na madawa. Wathiĩ na arimũ rĩ, matirandĩkwo. Wathiĩ NSSF cards rĩ, citiretĩkĩrwo. Ira ndĩrathomaga ngathĩti ĩkauga atĩrĩrĩ, passports rĩ ciĩna thĩna, nginya macini cia gũprint passports twagĩrĩire gũprintaga 10,000 passports a day, tũra print 1,500. Haya, wathiĩ ID card issuances rĩ, ciĩna thĩna. Wathiĩ titling services rĩ, ciĩna thĩna. Wathiĩ number plates, kĩrĩa ici iraheo ici njerũ rĩ, ciĩna thĩna. And let me tell you, he nyamũ twĩtaga revenue streams, na nĩcio twaroraga nginya hĩndĩ ĩrĩa twekaga campaign cia county. Waingĩra thĩinĩ wa county rĩ, county yaku rĩ ĩna revenue streams cigana? Ĩkando na gũtinda ũgĩnegenera thirikari nene atĩ ndĩrakũhe mbeca. Ta rĩu ndĩramonire o makĩnegena ona ira atĩ devolution ndĩraheo mbeca. Rĩu rĩ, ithuĩ maitho maitũ rĩ, tũigĩirwo kĩnyamũ kĩretwo harĩa housing levy, twambe gĩtũgie meciria nĩgetha tũtikahũnde thirikari at account tũkĩmoria atĩrĩrĩ, tũraga passport nĩkĩ, tũraga ID nĩkĩ, tũraga ta rĩu Athi House gũtũraga crisis nginya ũmũthĩ ũyũ bairo ciagire, tũraga andũ aitũ maraga ID nĩkĩ, stampedes ici cia andũ akũrũ. Ndĩronire ira news-inĩ mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, rorai ndawa ici ndagũra 2,600, na niĩ mũkũrũ ũyũ wakwa nĩ araheagwo mbia no rĩu itiramũkinyĩra. So ngauga atĩa, niĩ ona no nyende discussion ĩno ya housing fund twambe tweherie, tondũ nĩ ndĩramĩona tarĩ kĩndũ mũthũngũ etaga gĩtagwo red herring, ũrarehe kĩndũ gĩa gũkweheria attention kuona bũrũri nĩ kũrorora. Na bũrũri ũyũ wora nĩ witũ ithuothe, ĩ tũtige kũhanaga ta mũndũ aria na thauti mbandara tarĩ thũ ya bũrũri. Niĩ ndĩ mũjukuu wa gatandatũ wa Munyuo wa Waiyaki. Waiyaki wa Hinga. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ history ya guka kũrĩa athikirwo e muoyo ainamĩte nĩ ũndũ wa kũhũrana na mũthũngũ, nĩ gũthũkia mkataba ũrĩa Rugandi mathondekanĩire naguo haha. Na ũmũthĩ ũyũ ndagũrĩtie, ĩragwo ndagũrĩte, ndagũrĩte. Aguka maumire na declaration ndagũrĩte, koguo eke atĩa? Athiĩ. Na ũmũthĩ ũngĩthiĩ ndagũrĩti Kangemi, andũ nĩ maraenjoy kĩ? Freedom yao. So tukauga atĩa? Tukauga atĩrĩrĩ, bũrũri no ũthondeke revenue streams. Ta rĩu rĩ, he ũndũ Ruto augĩte, no ũcio ndarĩ naguo nake igana kwa igana. He kĩndũ augĩte atĩrĩrĩ, arenda gũthondeka economy ĩna kĩndũ gĩtagwo digital superhighway. Digital superhighway nĩ kuga atĩrĩrĩ, services ciothe cia thirikari rĩ, na thimũ ĩno yaku na mbeca cia M-Pesa-inĩ rĩ, nĩ ũkũhota gũci access. Na ngũhe a very practical example. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ kũ renew driving license, ndũranindi gũthiĩ NTSA, ũtangĩkorwo nĩ biometrics ũrathiĩ kuoywo. Ũtonyaga haha, ũkaingĩra Teams, ũkarĩha, ĩgagũtinia. Kwanza ĩgũtinagia, ĩgũikagĩria message, we no pin ũgwĩke, ũgwĩkĩra. Kaĩ tũtangĩ focus na kuga atĩrĩrĩ, services ici cia thirikari nyingĩ rĩ, twambe tũci digitize. Na twarĩkia gũci digitize rĩ, ĩyo nĩ revenue by itself. Ona ndĩrakwĩra maũndũ maya maranindi gwĩciria. Ndũranindi gũtinia andũ mbeca cia nyũmba. Ũnjĩre nĩ andũ aigana aitũ anini mararikwaya ID ũmũthĩ, araroka Huduma Center kana gwa thirikari atarĩ. Harĩa Nyayo House andũ nĩ kũrĩra mararĩra atĩ passports ciao itirauma. Kwĩna backlog. Kwĩna backlog. Ngwĩciria nĩ mũramĩona. For the state wega nĩ maũndũ maya. 41,000 passports. Na itikĩheanagwo tũhũ. Ĩyo nĩ revenue. Andũ arĩa marara raini harĩa Avi House makienda titling services, very much willing to pay, nĩ aingĩ mũno o mũthenya. Ũngĩthiĩ hau nĩ beehive of activity. Ũngĩthiĩ NTSA, andũ arĩa marenda mabati, mabati maya ma new number plates, raini ĩhana ũũ. Ĩyo nĩ revenue gwĩ thirikari. So tũrauga atĩa? To nginya revenue ĩkorwo ĩkuoneka nĩ housing levy. Taxation policy, na nĩ njĩrĩga kuga rĩrĩa ndarĩ haha, it should be productive and broad. Ikia neti yaku kũraya ĩnyite thamaki nyingĩ. No ũtige gũikia, ũtige gwĩtigĩra gũtonya maĩ-inĩ, ũgaikara haha ũgaikia thamaki carũrĩ nĩgetha ũtege gĩthamaki atĩ kĩnene. Nyita thamaki nyingĩ, ũruge keki nene tũrĩe ithuothe. No ũtige kũruga tũirio tũnini ũgatũhitha rungu rwa ũrĩrĩ. Ngĩrĩkĩrĩria, he ũndũ professor augire na ũngenirie mũno, ũhoro wa village economies. Village economies nĩyo spirit ĩrĩa yarĩ devolution. Atĩ pesa mashinani. Nona tondũ andũ mararakara tũkĩhũra nyamũ ĩno ya housing rĩ, tũrarĩ na nyamũ ya one man one vote one shilling. Nyamũ ĩyo ĩrarĩ njega mũno, especially gĩtarũ gitũ. Na ndigũgĩtinda ngĩkĩgweta ndauga gĩtarũ gitũ nĩ mũramenya nĩ kuga atĩa. Tondũ kura yaku ĩiganaine na namba yaku na kwanyu. Ũmũthĩ ciana cia gĩtarũ gitũ cirona CDF ya 2,000. Wathiĩ itarũ iria ingĩ, mwana arathomithio, agathomithio nginya university. Neno njugaga nĩ practical. Niĩ tũgĩka masters, he mũndũ wokire na ceki ya CDF. Na nĩwaigua tũreka masters level, na nĩ gũthoma tũrathoma na nĩ tũra earn. Arĩhire na CDF umĩte gĩtarũ kĩngĩ itekũgweta. Ngauga atĩa? Tũtirarĩrĩra bũrũri witũ na ciana citũ nĩkĩ? Ũrenda we o tondũ wĩ ũmũthĩ nĩ umĩte thutha mũndũ fulani kana wagĩthurirwo na no wega tondũ wathurwo na kĩama gĩakwa na niĩ korwo nĩ ndĩ kĩama. Ndingĩ expect sauti badala, otherwise wagĩrĩirwo kuma ũthiĩ ũgethe kĩ? Kĩama. Niĩ ũguo nĩ njũĩ. We wĩ chairman wakwa wa kĩama, njagĩrĩire gũgũbuata. No ithuĩ angĩ tũtarĩ chairman waku wa kĩama rĩ, tũhe ihinda tuge atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũ empower devolution ĩrĩa ĩraimwo mbeca thaa ici. Nĩ twagĩrĩire social setup itũ rĩ, twĩna andũ akũrũ. Thaa ici mũndũ mũkũrũ mami kũmwĩra ũhoro wa nyũmba rĩ, ndarĩ na bata na nyũmba. Thaa ici mami kĩrĩa na bata nakĩo rĩ, nĩ ndawa iria ngũraga hakuhĩ 5,000 o mweri. Haya, tume hau, twĩrane twĩna kĩndũ gĩtagwo independent arms of government, separation of power. Reke bunge ĩheane mawoni mayo, reke executive ĩheane mawoni mayo, reke judiciary interpret watho ũcio mũhecimiwa augire ahũranaga nĩgetha athiĩ akandĩke watho. No ndũkende atĩrĩrĩ, we wĩ executive rĩ, nĩ ũrenda kũ usurp powers cia legislature, nĩ ũrenda kũ usurp powers cia judiciary. Ĩyo ndĩgũkorwo ĩ democracy ĩrĩa twa envisagire in constitution 2010. Finally, the power of the tugaga the supreme power kana sovereignty ĩrestaga with the people, not the elected people, with the people. So ũngĩcoka gwitũ tũkwĩre tũtirenda rĩ, we have the supreme power. Ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire kwaria tondũ nĩ ithuĩ twagũtũmire. We wa twagũtũmire wĩ mũjumbe, wewe ni mjumbe, ti ũthiĩ ũkauge we ũrĩa ũrona, nĩ ũke ũtũrie. Na twauga tũtikwenda rĩ, tũtikwenda, no tũthikĩrĩrie tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ũroya igoti kuma kũrĩ ithuĩ. So ndũgakorwo ũrataxi andũ kimabavu, wagĩrĩire gũtaxi andũ na mũndũ akamenya nĩ ũrataxi. Gacoka ngauga atĩrĩrĩ, ndono mheshimiwa atheka mũno ndagĩka ĩmwe atĩ ũretia andũ igoti kimabavu ũkĩmahũragĩra gĩthũri. Thirikari rĩ ĩkoragwo na kĩndũ twĩtaga public revenue na public expenditure, kũrĩa ĩrutaga mbeca. Ta rĩu ndakwĩra no endie passport, no endie title, no endie kĩ. Ĩgacoka mwena ũyũ ũngĩ ĩkagĩa na kĩndũ twĩtaga public expenditure. Public expenditure rĩ nĩ mbe thirikari gũtũmĩra mbia nĩgetha mbeca cingĩre circulation. Ta rĩu thirikari ĩno ma kuma rĩrĩa yaingĩrire na tũrorete mwaka ndĩrĩ ũndũ meja ĩkĩte, ndĩrĩ ũndũ meja ũrĩa ũra stimulate economic activity, na nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora rĩrĩ, ũgathiĩ ũgakora mbeca circulation gũtirĩ. Haya, ũngĩrora thaa ici rĩ, ndora ĩ kũndũ kũru biũ, nginya mauga gethuge ũrĩa ũrakĩrehwo, tondũ ndĩrakĩigua nĩwe ũrarehwo, arauga nĩ egũthondeka kĩndũ gĩtagwo board ya kũriĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ndora, tondũ ndona ta rĩu ũmũthĩ kĩroko ĩgũthomaga 139. Maũndũ maya mothe rĩ tũtirenda tũmarie, mũtirenda twarie, mũrenda tũ focus na rĩrĩ nĩ ta bũrũri thĩna ũrĩa wothe twĩnaguo rĩ nĩ wa nyũmba. Ndaiguire hĩndĩ ya Uhuru nĩ arakĩhũrirwo mũno, andũ makinyire handũ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩaga bara, pesa mfukoni. No nani ciugo icio no ndĩcicokere ha without blinking my eyes atĩ ithuĩ tũtirarĩa nyũmba, tũrenda mbeca mũhu. Endeke mwe ndenda tũikirie ona andũ haha marĩtie mũno. Ngatho nyingĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Hi Mike, we Kenyans don't need houses, hatutaki hata tukipata nyumba tunakufa kwa njaa, nani atakaa hizo nyumba? Emma from Kanyanyaine. What assurance is there that raw materials will be gotten from the locally viable or written agreements? Is that locally viable or there written agreements? Ucio akauga Mrs. Kavinga, asante sana kumatheka. Ukauga very encouraging debate, wise people, asante sana. The government says basic education is free and healthcare is also free with NHIF, but the government provides bursary money for basic education, and Kenyans continue to raise funds for medical bills with or without NHIF. What about hospitals without medicines and enough doctors? Nĩ ciũria nyingĩ mũno irathiĩ na mbere na ũũ nĩguo kĩmũrĩ twĩkaga, twendaga tũkĩrie ithuothe meciria, tũkorwo tũkĩũrania ciũria ndikĩru, na nĩ twendaga ona twarĩkia kĩmũrĩ mũkagĩa na imũrĩ cianyu kũrĩa mũciĩ, mũkorania ciũria atĩ haha rĩ tũiguire athuri acio mauga atĩa, macokire mauga atĩa. Nĩkĩo tũkorwo na tabarĩra ĩno ya kĩmũrĩ, nĩkĩo tũmĩtaga Kĩmũrĩ University. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege? Ngathiaga Amerika. We! Hihi nĩ ũĩ atĩ a Kenya makĩria ma mirioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Ndaragwa Masi. Direct from Dallas. Next to what? Wakungu. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine. You Waigua rikũrũ rĩakanĩte rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩciria no wĩtĩkie ũcoke rĩu wĩingĩre winter nayo heho ĩkũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ ya kĩnja. Nĩngwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wa kana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook. Kwaga gwa gũikũrũka mbegũ ici rĩ nĩ ũndũ wagĩrĩire kũmenywo at birth o mwana aciarwo ũguo twana twa kahĩĩ. Njiguaga atĩ ona mbũri ya igongona nĩ ĩhoyagwo ĩtathĩnjĩtwo rĩu Brachi ndarĩ arakinya gũkinya ihinda rĩega ũtũũro wakwa nĩ wathũka. Arĩmi aingĩ nĩ marathũkia mĩtĩ tondũ handũ ha gwĩkĩra thumu nĩ kũiga maigaga makaiga gĩtina-inĩ gĩtina-inĩ hatirĩ mĩrita ĩrĩaga irio. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Imara Land Investments Limited rĩu nĩ tũkũreheire Serene Gardens Joska project ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 45 kuma Nairobi CBD kilomita 5 kuma Kangundo Road na ĩgakuhĩrĩria barabara ĩrĩa ĩrakwo ya Greater Eastern Bypass. Mũgũnda ũyũ nĩ mũirige na wĩna ngĩti, maĩ, thitima na kwĩna neighbors, ũguo no ũgũre na wake hau hau. 50 by 100 nĩ 499 ũkĩgũra cash na installments nĩ 550 o deposit 150 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Site visit nĩ mũthenya wa Saturday. Namba ya thimũ nĩ 0717 444 333. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa mwanya. Imara Land Investments Limited. Your title deed, our commitment. Getting hold of a playful baby to change their diaper can be difficult. With Molfix pants, changing diapers is now very easy. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Me and my baby are very happy. This is how the Molfix happiness movement spreads. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Muthenya wa kerĩ tarĩki 6 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makinyita ũgeni Charles Gakuo kuma Air Travel and Related Studies Center ndereti-inĩ ya kothi cia ũgendi. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Icio nĩcio irio iraũkaga nacio nĩcio ũrĩmagia o mũthenya. Mũtumia watuĩkire mũciĩ. Niĩ ona nĩ bana ta mũndũ ena mũthuri. Gũtikagĩa thayũ mũciĩ ũyũ. No nĩ bro kĩndũ kĩrĩa kĩrathumbũra rĩ nĩ kuona kuma rĩrĩa tũkĩrire tũmagara gwetha kanitha na mathĩ ndarĩ na shughuli ata. Kũrĩ mũndũ kana andũ mangĩũka kũrehe thĩna. Nĩ ndĩbarĩirie na nĩ nduĩte itua rĩa gũikarania nawe. Project ĩno Optiven tũragwĩkĩrĩra waya thitima, garden security, tũgathondeka drainage na tũgathondeka tower nene mũno ya gũsupply maĩ. Hũra namba ĩno 0790 300 300. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Ũyũ arauga I'm a recovering drug addict and alcoholic. Akauga a graduate from KU back in 94, never been employed. I don't need a house right now. Nĩguo arauga. Ũyũ ũngĩ akoria akauga I'm a teacher from Mbere South, 56 years. My net pay is 1,500. How will I survive after the education, after this education of money for housing fund? I better give given early retirement. Aingĩ mũno nĩ ndĩrona makĩũria ũhoro na nĩ GPS nĩ arageria gũtarĩria why if I pay 2500 per month and my employer pays 2500, that comes to about 5000 after 10 years. Akoria naho mbeca ici, when will this amount buy me a house in 10 years time? Koguo nĩ maũndũ andũ marathiĩ makĩũranagia ciũria. Tũkĩrĩkia harĩ kaũndũ gaka ka NHIF, wa mbere rĩ, tũrĩ na kĩndũ ingĩenda gwĩta balance scorecard. Meciria maitũ matwarĩtwo na hakiri citũ itwarĩtwo atĩrĩrĩ, economy ya bũrũri ũyũ rĩ ĩradepend na kĩndũ kĩmwe, affordable housing. Ũcio tiguo ũhoro wa ma. Nĩ tũthiĩ ũhoro-inĩ wa bwana Hinga na kandi ya NHIF. Niĩ ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya parliament ya ũrigitani kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, andũ a Nyĩrĩ ndĩmeraga mũndũ ũrĩ na kandi ya NHIF ũthiĩ thibitarĩ nayo wĩrwo ndĩkwamũkĩrwo rĩ, ĩno namba yakwa ya thimũ ũhũrĩre. Ndĩna namba ya thimũ ya benefits manager wa NHIF Nairobi headquarters na manager wa NHIF Nyĩrĩ. Mweri ũyũ nĩ mweri wa kanana kuma thurwo Michael, ndirĩ ndĩra receive thimũ ona ĩmwe, na nĩ thiaga matũra-inĩ, na by the way nĩ ndĩrahe andũ a Nyĩrĩ kandi cia NHIF. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ thirikari ĩreka to affordable housing ma gũkũria economy. Ũhoro wa atĩ thirikari ĩrenda gũ tax mũndũ ũrĩa ũrĩ na mũcara ti ũhoro wa ma, tondũ thĩinĩ wa finance bill rĩ tũrĩ na turnover tax ĩrahutia mũndũ ũrahũra kabiacara ũrakinyia ciringi 500,000. Turnover tax nĩ kũ widen the tax bracket. No nayo rĩ no ĩroria atĩrĩrĩ, mũrakĩongereire nĩkĩ? No ithuothe nĩ tũraiguanĩra nĩ tũrabatara mbeca nyingaingĩ. Mwena-inĩ wa ũrigitani rĩ, tũrĩte thĩna mĩaka mĩingĩ mũno bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa kũgĩraga indo nginya neti. Malaria bũrũri ũyũ Michael rĩ, rĩa mbere rĩ monekire mwaka ũrĩkũ? Nĩ tũĩ neti ici treated no nĩ igiragĩrĩria andũ matikarũmwo nĩ mosquito. Tũragĩra neti China nĩkĩ? Na koguo rĩ, thirikari ĩrĩ na mũbango wa kuona atĩ indo nyingĩ ikoniĩ ũrigitani nĩ ciambĩrĩria gũthondekerwo bũrũri ũyũ. Na koguo thĩinĩ wa finance bill ĩno rĩ, nĩ harĩ na kweheria VAT harĩ technology na macini cia arĩa makwenda gũka kwambĩrĩria gũthondeka indo cia ũrigitani, ndawa, neti, thermometer na indo icio ingĩ iria ingĩthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ. Na koguo rĩ, to ũndũ ũmwe tũrongoreirie. Bũrũri ũyũ rĩ, ndege cia bũrũri ũyũ nyingĩ ciacio rĩ ithiaga gũthondekerwo gwĩkwo repair mabũrũri ma nja. Na koguo rĩ, thirikari rĩ, na rĩu tũrĩ na anake marathomera aerospace engineering na aeronautical engineering kuma Moi University, kuma Kenyatta University. Nĩ tũrenda kĩharo kĩrĩ harĩa kĩa Wilson Airport, kũrĩa kũrĩ na workshop nyingĩ mũno ũmũthĩ hinge. Anake aya mathomete gĩthomo gĩkĩ rĩ, kũgĩe kweherio VAT harĩ spare parts cia gũthondeka akorwo nĩ ndege na indo ici ingĩ iria ithondekagwo na irahũthĩra aerospace technology. Again, tũriũkie na tũtue Kenya a hub ya ndege cia Tanzania, cia Ethiopia, cia Rwanda, cia Uganda gũka gwĩka gũripĩrwo gũkũ gwitũ. Mwena-inĩ wa Ngirigaca tũratuire bwana Munyua nĩ augire ũrĩa bataraitha ĩtanaigana nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria arĩmi mathiĩ irio-inĩ. Mwaka ũyũ rĩ, president araugire atĩrĩrĩ, to bataraitha peke yake, mbegũ cia kũhanda ona nĩcio irĩ na goro makĩria mũno makĩria. Ũguo rĩ, nĩ tũkwenda nĩgetha andũ mehe irio ona ũhoro wa gũ subsidize mbegũ. Mũthenya wa wetano kiumia gĩkĩ tũrĩ na Juma tũrĩ na tũtongoretio nĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua rĩ, tũrĩmĩrwo thikũ igĩrĩ igũrũ rĩa kũrora ũrĩmi wa mũrĩmi wa kahũa na ũrĩa tũngĩka nĩgetha mũrĩmi ũcio rĩ, mwaka ũrĩa ũrathirire kiro ya kahũa Kenya arĩmi mararĩhirwo na ciringi 100 on average. Gĩthĩi kĩa harĩa maitũ atwaraga kahũa kĩhuyo rĩ, Irĩhi rĩa mwaka ũyũ rĩ nĩ ciringi 57. Na koguo rĩ kũrĩ o wathiĩ o sector, wathiĩ ngirigaca, wathiĩ ũrigitani, arimũ niĩ ndatuĩka ndamaka mũno ngaigua bwana Munyu akiuga arimũ matinandĩkwo. Thirikari ĩno rĩ ĩrandĩkire arutani 30,000. Ũguo thirikari nĩ ĩrarora kũndũ guothe ũrĩa mawĩra magũthiĩ makĩonekaga. To ũndũ ũmwe to nyũmba ĩrĩ thĩinĩ wa finance. Na haha nĩho ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, na andũ aingĩ nĩ mareyũria kĩũria kĩu na no akorwo woria kĩũria kĩu mũthuri ti Waiyaki, ĩno yahota gũkorwo nĩ kũhithania ĩrahithania maũndũ mangĩ ma tweherie one man one vote one shilling, tũkirie gũthiĩ kũrora ũndũ wĩgiĩ boundaries. Kwanyu no gũkũra constituency cigana ũna, boundaries ici cingĩthiĩ ũrĩa cirathiĩ, twahota gũkorwo ningĩ tũcokereirio mwena ũmwe twĩcirie ũũ nakuo gũkũ kũngĩ maya nĩmo marekwo. Professor, tũkĩrĩkĩrĩria. Well, issue ĩno ya fund nĩ ndĩrenda kũmĩrora na njĩra very broad. So at first I want to believe that there has good intentions. Ndĩrenda gwĩtĩkia ndeto icio cia kwandĩka mawĩra na kadhalika rĩ nĩ that is the ĩyo nĩyo ũcio nĩguo muoroto wa thirikari. No ngoiga atĩrĩrĩ, from where we are coming from, ĩna kũrĩa tumĩte, tũtirĩ na confidence, tũtirĩ na wĩtĩkio witũ nĩ mũnyinyi mũno kũringana na kũrĩa tumĩte. Tũgacoka tũkoiga atĩrĩrĩ, ta rĩu he ũndũ eka forum ndĩrarĩ nako handũ na he mũndũ ũragwetire kaũndũ na ararĩ na point njega ndĩretĩkania nake. Tũgĩka campaign nĩ tũheanaga maũndũ, ona Moi nĩ oigaga ũkĩenda kũhikia mũirĩtu ũrĩa ũgĩthiaga aingĩra nyũmba kuica maneno. Tũgĩka campaign rĩ, tũgĩka campaign on both sides. No ririkane both sides ciarĩ na ũhoro wa housing. Nĩ tondũ ĩrĩ harĩa Vision 2013. No ririkane twĩna vision ĩngĩ ya Africa Agenda 63 ĩthiaga inyitanĩte atĩa. Na nĩ njambire kuga nature of our politics na mũno ateti aitũ rĩmwe ona nĩo nyonaga magĩthoga Wambui, I mean Wanjikũ, to Wanjikũ nĩ mũhũtu. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ mũhũtu tondũ nĩ akoragwo very desperate. No na wona opposition ĩno ĩgĩũka mũno rĩ, wa mbere Wanjikũ nĩ mũhũtu. So mũndũ ũcio aroigire atĩrĩrĩ, after ũrĩa ahĩtithio rĩ, president ahĩtithio rĩ, nĩ angĩoire kamweke kau ĩ athathaũre tũndũ tũrĩa atarĩirie, ekĩre rĩu ka program ndũ nĩ agwetete 100 days nĩgetha expectation ici ekĩra igũrũ mũno hĩndĩ ya campaign rĩ, aci normalize ituĩke kĩndũ kĩndũ aci normalize ikorwo ciĩ kĩndũ achievable. Ta rĩu ndeto icio cia project na mheshimiwa nĩ ekwaragia ũhoro alternative sources. Nĩ ndakenire hĩndĩ ya KEMSA rĩrĩa kwagĩire kĩrĩa na president agĩmakiria. That was a good whatever. Na rĩkorwo president nĩ ekĩte tũndũ tũngĩ twĩrĩ tũtatũ, ambe anyite andũ ake a cabinet. Onokorwo constitution nĩ yugĩte 2022 rĩ, ĩugĩte gũkorwo na cabinet ya 16. You are setting example. Aya CAS rĩ, na wamarora nĩ political whatever elite. That is rewarding your buddies. Oige nyamũ ĩno nĩ ĩraka atĩ gũtirĩ na mbeca cia maũndũ marĩkũ. This is not, there's no value for money with the CAS. Wĩke tũndũ Wanjikũ kuona this is the person we want to see. Nĩ tũhetwo ũhoro mũno wa wastage. Wastage ĩno ya na nĩ kũgwetetwo rĩ, tuone some drastic measures this captain has taken cia gũcokia kĩ rũĩ mũkaro. Rĩu ũgĩtua kũhe akenya ũhoro wa this fund, they'll be with you. The other thing nĩ tũ broaden ũrĩa hagwetirwo ũhoro wa neti tũtanakinyĩra 500 rĩ, Ta rĩu twĩ njera ĩtagwo ĩno remand prison. Ĩno remand prison ĩno industrial area. Industrial area. Rĩmwe nĩ ndoraga njera teo ĩna prime land industrial area. Rĩu ũngĩnyita andũ aya marerwo make nyũmba icio rĩ, ũngĩnyita mũndũ an investor ũmwĩre ũkawake nyũmba icio, ũcoke ũke wake ingĩ ciaku haha industrial area, wendie wĩrĩhe na both. It's simple logic. And you look, rĩu nĩho mawatho mangĩkĩrwo ta maya ma PPP and so forth, nĩgetha make mũndũ wĩna mbeca including foreigners mekũ invest rĩ, werie njera naguo kĩrĩa na investor ũyũ rĩ ake nyũmba ici, acoke, I'm just giving an example, acoke oke industrial area mũgũnda mũnene prime value ĩho, oke ake facility executive homes, ekwĩka atĩa, ekwendia erĩhe nginya iria cia gwĩka atĩa, cia gwaka nyũmba. It has been done in Malaysia and other places. Ũngĩrora nginya prisons o kũrĩa mĩgũnda ĩrĩa menayo rĩ, mangĩ na no no rĩ arĩ no mo make arrangements aka rĩ, angĩkorwo nĩ a chain of hotels, 5 star hotel yakwo harĩa, mũndũ ũyũ investor acoke arani mwaka ũcio mũkawa ũcio for 40 years, nĩ ekwĩrĩha na acokie mbeca iria ahũthĩrire harĩa. So let's look broadly, what are the alternatives? Nĩ alternatives irĩkũ twĩ nacio cia gwĩka atĩ cia kũfund this project na ciĩkuo, na including nginya kũhũthĩra locally available resources. Kĩndũ kĩrĩa nĩ kwanja kĩramakia nĩ discussion ĩno ya gũ select investor aya na kĩrĩ, hatikagĩe mũndũ ũgũcoka ikie karũrigi na harĩa oige ngĩkũhe ĩ, tondũ this is Kenya, nĩ tũĩ kũrĩa tũroima, na nĩkĩo ũrona andũ mena a lot of questions. Ĩ mũndũ ũrakoiga atĩrĩrĩ, nawe twakũhe ĩno ũmenye mũtha, I mean thimiti, nyamũ cia katĩni, nĩ contract nĩ ciakwa, niĩ ndĩkaga nĩ ngũ supply. Lastly, nĩ twĩcirie o ũguo twĩna energy nene rĩ, twĩcirie rĩngĩ ũhoro wa to put the same energy na building village economies, tondũ kĩrĩa gĩkiraga some of these village economies, ta rĩu mheshimiwa nĩ agweta good things cia kũhingũra those aeronautical related projects, no ũngĩrora na nĩ wega because we have to start somewhere. No reke to broaden that concept, tondũ ĩyo kũnyita gakundi kanini mũno ka andũ. Waigua mũndũ ũrarĩ rehab nĩ frustration cia life nĩ ũndũ wa kwaga. Githĩ ndũronire harĩa China Square andũ mara raini hau, ũhoro ũrarehe kĩrĩa nginya waziri wa kĩrĩa aratuĩka involved, na atuĩka involved, waziri wa trade atuĩka involved. The next thing, no nĩ ndathiĩte gũcaria kamacini ndendaga horĩ, ndakorire thogora nĩ mwĩkĩre gastika kerũ karĩa kararĩ ho kakiuga kĩndũ kĩu kĩroima atĩa, rĩu nĩ gastikĩtwo kangĩ. Thogora mwerũ. Ĩĩ, wĩ igũrũ. Na nĩ ndagĩire na interest ya kũ find out what is happening. Ũngĩrora discussion ĩrĩa yarĩ Nyamakĩma rĩ, andũ a Nyamakĩma nĩ moigaga indo ciao itiragũrwo nĩ tondũ andũ othe marorete nakũ na Thika Road. But if you look at the value chain ya Nyamakĩma, Nyamakĩma aya nĩ andũ anini mũno megĩragĩra indo kũrĩa. There are some rich fellows who bring those things in their whatever, no arehe hakuhĩ meri ng'ima na to gũkũ Nairobi, ararehe nĩ nginya Rwanda na kũrĩa kũngĩ. So aya Nyamakĩma rĩu makagĩra kũrĩa. You see, there are some other behind the scene figures na ndĩrenda gũtiriha na party ĩyo, serious guys whose businesses were challenged nĩ ũndũ wa mũcaina gũka gũiga kĩ na thogora ũkĩambata nĩgetha Thika Road, mu restore the status quo. Rĩu no tũkorwo na intention njega ya kuga neti tũtigũcoka kũ import, no ũkorwo katero ĩrĩa ĩimportaga neti icio, tũgwaka neti is very easy. Angĩkorwo nĩ tũrakĩra mĩcinga haha Rũirũ rĩ, what is mosquito net? Ĩyo ĩrakuonia capacity ĩrĩa twĩ nayo. No The reality is behind the scenes there are cartels harĩa marutaga mbeca ciao he kũhutio tondũ rĩngĩ they import nets from East and Central Africa. Rĩu wanjua nĩ gũthondekera gũkũ, so we need now to match these good intentions na njĩra njega ya how do we deal with this powerful cartels. Nĩ wega gũthondeka fertilizer. In fact, in JKUAT we have some whatever intellectual properties. Engage universities na ciena we have tried gũcaria tũngĩpatina na andũ nĩ ũrĩa twakorire some of the bilateral agreements tũcainaga rĩ wahota kuona nĩ tũrenda atĩ gũteithio na fertilizer, na sometimes these other countries try to look for dumping sites for their waste. Kũrĩa megũte indo ciao. Waste, human waste. Eka ndũĩ fertilizer ĩgĩthondekwo rĩ, they also looking for a place. No enzymes nyinyi mũno igwĩkĩrwo o ta ũrĩa mekaga mitumba. Mitumba they might look tarĩ gũteithia marateithia poor people, but they actually dumping their clothes whatever to us. So we need to look tũrore maũndũ maya deeply, tugerie kũrora alternatives iria twĩ nacio na kũ engage dialogues ya kũrĩa knowledge ĩrĩ like in the universities, JKUAT being one of them. No focus tugenda gwĩciria where will this country be in 30 years, 40 years. Ta rĩu mheshimiwa nĩ wagweta ũhoro wa kahũa kũrĩa na ndaiguĩte rĩgathiĩ ũigania kũingĩra macani-inĩ. Just to summarize, ta rĩu ngwĩre niĩ nyumĩte in a tea zone, angĩkorwo na nĩũigua kĩndũ kĩretwo coffee factory kana Ngere tea factory, andũ aya nĩ macharĩnjĩtwo matige kwĩyona tarĩo cai mangĩndiru naguo, manjie kwĩyona me an agro processing unit ĩngĩ process marigũ na indo ingĩ ingĩkũrio kũu locally, nĩ ũndũ wa kũrora kũrĩa our communities will be 30 to 40 years to come. Ndĩrenda tũrĩkie nĩ kwa heri. Ndĩrona Mike nĩ ndĩrona wĩ mũrũgamĩrĩre na niĩ ngũthiĩ na ihenya mũno ngĩrĩkia. Reke tu tondũ ndikwenda bũrũri ũtigwo na heho. Uga tu kwa heri tondũ wa time yakwa. Ngĩre andũ a Naikuru na andũ a Kenya kwa heri, na njuge tũmenyerere mũno tondũ mbirũ ici na mawatho maya nĩ irehaga political divide. Twanakorwo na yes na no, banana, tanga tanga, na ici ciothe ikarehe change of regime. Koguo ona andũ aya ma MP, na nĩndĩrakena mũno tondũ president nĩ ahotete gũkorwo na grip na parliament yake, ũndũ ũtararĩ na Uhuru. Uhuru member of parliament matiramũ-defendaga ground, no mheshimiwa nĩ angenia mũno haha tondũ nĩ maradefend president wa kĩama kĩao, which is good. Koguo nĩ kuga ndangĩhũrwo mũno na mũthiĩ na mbere gwĩka ũguo, no kũrĩa kũru no tũgũthondeka. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, tũtiganoge ku engage na andũ arĩa mekuo mangĩhota kũmũhe alternative voices. Having an alternative voice ti kuga atĩ wĩ thũ ya Kenya, wĩ mũkenya mheshimiwa, wĩ mũkenya professor Mike nĩ mũkenya, ithuothe tũngĩenda wagĩrĩru. Koguo mũkarekaga rĩrĩ tũgĩe na ngarari tũgĩetha wagĩrĩru. Asante mheshimiwa, o kwa heri tu. O kwa heri. Uga kwa heri na kiugo gĩkĩ kĩmwe. Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, mũteng'erio na mũteng'erania rĩ gũtirĩ ũtahũma. No twage gũteng'erania na kwaranĩria tondũ bũrũri ũyũ rĩ nĩ witũ ithuothe na tũtirĩ na ũngĩ. Asante, asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno athuri, nĩ twacokia ngatho mũno mũno. Debate ĩthire yagĩra nginya twarora mathaa twathiĩ twakĩria. Twathiĩ twakĩria na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na debate ĩno, na no mũgũka tũikare haha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na kũnorana meciria tondũ ũgĩ ũrĩa mwatigĩra arĩa maratwĩrorera nĩ mũingĩ. So asante sana, ngatho nyingĩ mũno professor, asante sana mheshimiwa, mheshimiwa DMM. Yes. Asante, ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Mũtindie thayũ mongerere magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Ndĩrenda kũmũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Nĩ njũĩ twĩna kũndũ tũgũthiĩ kũigana ũna thĩinĩ wa matũra maitũ, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro arĩa nao mambĩkĩte kambĩ matũra matiganĩte, na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtwara mwena ũcio nĩ Wangeci. Wangeci nĩwe wĩkuo. Thengi muno Mike, ndĩrenda tũthiĩ matũra-inĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikaire, na ndĩrenda twanjĩrie mwena wa Murang'a kũrĩa mũingĩ wa matũra ma Mathioya ũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa rũhonge rwa KERA kũrugũria waki wa barabara cia matũra. Nĩ tabarĩra igũkinyanĩrio kũhĩtũkĩra wabici ya mũmbunge wa Mathioya nĩwe Edwin Mugo. Ndĩrenda tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kinuthia ũrĩa ũrĩ mwena ũcio. Victor, ũngĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩgwete, nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena ũcio kwa ihinda rĩrĩ? Thank you Wangeci nĩ moto ũguo wauga nĩ atĩ ona ũngĩrora gĩthithi kĩa aikaria gũkũ Mathioya nĩ gĩkenu kuona atĩ marauga imwe cia barabara ici iria irarugũrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maabithaa a rũhonge rwa waki wa barabara rwa KERA ũnyitanĩri-inĩ na mũmbunge wa gũkũ Mathioya Edwin Mugo. Nĩ barabara maugĩte itũrĩte irĩ gĩtango kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, na haha tũrĩ nĩ handũ hetagwo Irurĩ. Barabara ĩno ĩgũkorwo ĩrarugũrio gwakwo ndagĩka ĩno nĩ ya kũnyitithania mũingĩ wa gũkũ Mathioya na mũingĩ wa kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ. Na ndikwenda kwaria mũno, twĩna cibũ wa itũra rĩrĩ, wambie na rĩtwa rĩaku, twĩre barabara ĩno ĩkũmũteithia atĩa ta aikaria gũkũ. Hama rĩtwa njĩtagwo Monica wa Kairuhu, na nĩ niĩ cibũ wa itũra rĩrĩ rĩa Irurĩ. Gũkũ barabara ĩno ĩroka kũlaunchwo mũthenya wa ũmũthĩ. Bara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũno, no nĩ ĩkoragwo ĩna thĩna mũingĩ thĩinĩ wa mĩthiĩre, tondũ nĩ ĩkoretwo ĩna mathĩna ta kwaura ndĩgerekaga. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũmbunge witũ ndagĩtarĩ Edwin Mugo nĩ tondũ wa gũtwĩciria nĩgetha tũthondekere barabara ĩno ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Nyeri County thĩinĩ wa Gĩkondi na mũrĩmo ũyũ wa Mathioya gũkũ tũrĩ kũrĩ Irurĩ. Koguo barabara ĩno ĩnjitithanĩte kũu kũndũ kwerĩ, kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere thĩinĩ wa Gĩkondi na mũrĩmo ũyũ wa gũkũ Irurĩ. Ũndũ wa mbere ingĩenda kũgweta ĩgũteithia mũno makĩria nĩ mwena wa ũhũri wa biacara kana economy ĩrĩa ĩngĩtuĩka ya kwambatĩra, tondũ mũrĩmo ũrĩa wa Nyĩrĩ nĩ kũrĩ thoko ya tene mũno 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 makĩria ĩrĩa andũ aingĩ nginya mũrĩmo ũyũ manakorwo magĩthiĩ gũtwara indo ciao cia iria marĩmaga mohiũ mao, ona nĩ mathiĩ kũrĩ thoko nene mũno ya mbũri. Na koguo ĩngĩtuĩka ya gũthondekwo mohiũ mao, ona nĩ mathiĩ kũrĩ thoko nene mũno ya mbũri. Na koguo ĩngĩtuĩka ya gũthondekwo no tũtuĩke a gũteithĩka mũno. At the same time andũ a gũkũ nĩ arĩmi mũno, na ona mũrĩmo ũrĩa nĩ arĩmi, na mũrĩmo ũrĩa nĩ matuĩkaga kũrehe indo ciao iria marĩma makamĩgeria rami ĩno magĩtwara thoko ta Murang'a na kũndũ kũrĩa kũngĩ. A gũkũ no nĩ mathiaga magatwara indo ciao iria marĩmĩte thoko ta Karatina na kũrĩa kũngĩ kwĩna thoko cia mũrĩmo ũcio. Mwena wa security, mwena wa security naguo nĩ tũnyitanagĩra na thirikari ya mũrĩmo ũrĩa wa Gĩkondi, tũgateithanĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na maũndũ ma ũhagũku wa gitĩri, tũgateithania kũiga ũgitĩri. At the same time mwena wa Gĩkondi, mwena wa gĩthomo nĩ kũrĩ na Technical Institute mwena ũyũ wa Mathioya, Technical Institute mwena ũrĩa ũngĩ wa Gĩkondi, na Technical Institute icio nĩ iteithagĩrĩria arutwo makorwo mena freedom ya kũgĩa na gĩthomo kĩega. Koguo mwena wa health nao nĩ kũrĩ thibitarĩ ciĩ mũrĩmo ũrĩa na ciĩ mũrĩmo wa Murang'a citũteithagia mũno. Ngai aromũrathima, nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩega. Thank you mũno. Twaranĩrie na mũikari ũngĩ tũcorere mbica ya barabara ĩno na njĩra nguhĩ. Barabara ĩno niĩ harĩa yandeithia mũno nĩ atĩ wa mbere mũgũnda wakwa umĩrĩte thĩinĩ wa barabara ĩno ya gũthiĩ Mũkũrwe-inĩ, na ta ũrĩa ngugĩte mahinda maingĩ nĩ tũremagwo nĩ gũthiĩ rĩrĩa kwaura. Ngari nĩ ikwamaga mũno, anake matindaga wĩra wa gũtindĩka ngari, atĩ mangĩona ngari ĩgĩikũrũka mwena ũcio wa Mũgono nĩ mathiaga kũnyitĩrĩra atĩ nĩgetha mateithie kumĩria. Kĩrĩa kĩngĩ kĩa mbere mũno nĩ atĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ Mũkũrwe-inĩ nĩ ũteithio witũ, gũtirĩ thibitarĩ ĩngĩ ĩtũkuhĩrĩirie thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, na kwoguo no twende mũno na nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũteithia tũkĩhũthĩra thibitarĩ ĩyo, na kwoguo niĩ kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Njĩtagwo John Mwangi Kaigua. Thank you. Tũkĩrĩkĩrĩria na mũtumia gũkũ na njĩra nguhĩ. Niĩ ndĩ mũhũri wa biacara njĩtagwo Lea Nduta, na nĩ ndĩaga thĩna nĩ bara ĩno, tondũ bara ĩno ĩna ũteithio mũnene mũno witũ nĩ ũndũ wa kũhũra biacara kwĩ mbũri, ona no tũtwaraga indo citũ kũu biacara. Tũkĩrĩkĩrĩria. Niĩ ndakena mũno barabara ĩno tondũ mũhũri wa biacara hũraga biacara kumaga kĩndũ na Murang'a nĩ ngũka mũno nĩ ũndũ wa barabara nĩ yathondekwo. Ngatho kwĩ mũgao wa gĩcigo nĩ gũtwĩciria, nĩ wega biũ. Thank you mũno. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na mũmbunge wa Mathioya ũrĩa warĩkia gũkinya nĩgetha atwĩre nĩ imwe cia barabara irĩkũ ingĩ megũkorwo magĩthondeka. No mbere ya twarĩtie nake, no nĩ ndĩrona nĩ hĩndĩ araria. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku Barabara ĩno ĩkũmũteithia atĩa? Barabara ĩno nĩ ĩgũtũteithia nĩ tondũ ngari nyingĩ igũaga haha karabati ĩno, tũrenda tũthondekerwo karabati ĩno nĩ mũheci witũ. Nĩgetha andũ macoke gũteithĩka tondũ andũ aingĩ nĩ makuaga haha, rĩu ngetwo ngoka ngamahe maciko iciko. Ngamateithia ũguo. Thank you mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũmbunge nĩgetha atwĩre barabara icio ingĩ iria megũkorwo makĩrugũria ũmũthĩ, hamwe na tabarĩra iria megũkorwo makĩrehera mũingĩ wa gũkũ Mathioya. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ, kuma gũkũ Irure, Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngũcokeria mwaro wa Ngeci. Thank you muno, Victor Kinuthia. Na kuma mwena ũcio wa Murang'a, nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe Cihanda thaa 7, ũkorwo ũgĩtwĩra maingĩ megiĩ ũthii wa na mbere mwena ũcio. No ningĩ ndĩrenda tũthiĩ kũngĩ kũrĩa o rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie. A Kenya nĩ morĩtio kuoya itemi o mũndũ hake kũhũrana na kũgarũrũka kwa rĩera na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Reke tũthiĩ kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Martin Mũnene araranĩria na Grace Kĩmarũ, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maratwarithia na mbere ritana rĩrĩ mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Martin Mũnene, ũngĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩgwete, nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena ũcio? Nĩ wega mũno. No toguo ũragĩtarĩria nĩ atĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ, ũmũthĩ tũrarĩrĩria marĩa thĩ ng'ima ĩrarĩrĩria, ũhoro ũkonainie na marĩa matũrigicĩirie. Na ndagĩka ĩno harĩa ndĩ rũĩ-inĩ rwa Chania, na ũngĩona thutha wakwa nĩ ũkuona rũĩ rũrũ, na marĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ nĩ marĩa matũrigicĩirie. Na ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa arĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere mũno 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 gũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie, kũmagitĩra, ũndũ ũtũmĩte nginya akorwo agĩthiĩ mabũrũri ma nja gũkorwo akĩgeria gũtigĩrĩra atĩ ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaiguĩka. Ũmũthĩ twanjĩrĩrie na marĩtwa maku, no twĩre ũmũthĩ bata wa mũthenya ta ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũrĩkũ? Thank you, Martin. Marĩtwa makwa nĩ Grace Kimaro. Niĩ ramataga marĩa matũrigicĩirie gũkũ Nyeri County, na nĩ niĩ founder wa gĩkundi gĩtagwo Foster Green Community Based Organization, kĩrĩa kĩramataga marĩa matũrigicĩirie, ona hamwe na kũnyitanĩra na community cia gũkũ Nyeri nĩgetha kũmathomithia bata wa marĩa matũrigicĩirie na kũmagitĩra. Ũmũthĩ wĩ mweri 5 wa June, thĩ yothe nĩ ĩkũngũyagĩra marĩa matũrigi mũthenya wa marĩa matũrigicĩirie, na mwaka ũyũ mũno mũno nĩ tũrarora maũndũ megiĩ ũhoro wa plastic pollution. Nĩ ũkoretwo na plastics nyingĩ iria cirakorwo ci kũrĩa tũrigicĩirie na igakorwo cikĩrehe climate change onacio, koguo ĩgakorwo ĩrĩ agenda mwaka ũyũ wa kũhũrana na plastics icio, yes. Bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ tuonete mĩaka mĩthiangu hau, bũrũri wa Kenya nĩ wakorirwo ũkĩruta mũkana wa gũtũmĩra maratathi ma mĩnyore kana polythene bags. No ta rĩu haha ũguo twarora, ndĩrona maratathi, nĩ ndĩrona cuba harĩa. Rĩngĩ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mawatho marũmarũmu, rĩngĩ kũgirĩrĩria gũkorwo tũkĩona handũ ta haha rũĩ-inĩ tũrĩ gũkorwo na cuba ta ici cia plastic. Nĩ ma nĩ gũbataire gũkorwo na mawatho ma environment, ona makĩria plastics. Minister Judy nĩ arehete the single use plastic ban, ĩrĩa yaiyũkirio nĩ Akenya wega, no rĩu nĩ tũrona nĩ cirathiĩ cigĩcokaga in the market ona in the country. Tũkauga thirikari nĩ ĩbataire kũrora mũno mawatho macio na kũ-ensure atĩ Akenya nĩ mathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra, tondũ plastics cirathiĩ cikĩingĩhaga ĩgatuĩka crisis nginya harĩ Kenya, yes. Na rĩngĩ mũndũ tawe kana mũndũ taniĩ, mũndũ ũrerorera Inooro TV ũmũthĩ, nĩ atĩa angĩka itemi rĩake gũtigĩrĩra atĩ plastics citiraingĩrĩka mũno, na nĩ itemi rĩrĩkũ angĩoya gũtigĩrĩra nĩ arauga kana nĩ ateithĩrĩria marĩa matũrigicĩirie? Maũndũ ma plastics, nĩ gũkwenda mũndũ kĩũmbe ahote kũ reuse kĩrĩa gũtũmĩra rĩngĩ kĩndũ kĩu, ta cuba cia maĩ cia plastics. Thikũ ici nĩ cirathondeka dustbins, ona nĩ tũrona architects magĩ come up na innovations cia gwaka nyũmba na plastics. Ona ta mũndũ kĩũmbe onake kwĩna maũndũ ma recycling na reusing, ona mataũni-inĩ tũhote kũtũmĩra icio plastic rĩngĩ na tũhote kũzi recycle nĩgetha cinyihanyihe from the environment. Rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria, gũkũ Nyĩrĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona, rĩngĩ ta rĩu nĩtũronire rĩrĩa kũrarĩ na ng'aragu, kũndũ gũtakoragwo na ng'aragu, andũ nĩ maraheo irio nginya cia ũteithio. Njũĩ ta ici nĩ irahũa. Rĩngĩ thengia wa ũguo watarĩria, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkwo mũno mũno nĩ mũndũ kĩũmbe gũtigĩrĩra atĩ rũciũ rwa bũrũri ta ũyũ kana kaunti ta ĩno nĩ rwagacĩra ũhoro ũkonainie na marĩa matũrigicĩirie? Okay, kaũndũ karĩa simple mũno harĩ gũ curb climate change kana ũcenjia wa rĩera harĩ mũndũ kĩũmbe nĩ ũhandi wa mĩtĩ. Nĩkĩo twĩragwo o mũndũ o mũndũ, ta thaa ici kũraura mũno mũno, thaa ici twĩna kĩheo kĩa mbura, andũ mahande mĩtĩ tondũ nĩ iteithagĩrĩria mũno. Ona ningĩ tũnyitanĩre na thirikari harĩ kũmenya mawatho maya nĩ marĩkũ na ũrĩa tũngĩmeka nginya matũra-inĩ. Na ningĩ tũnyitanĩre na ngurubu ici cira protect the environment nigetha ikorwo ĩrĩ responsibility tũrĩ ithuothe, a collective responsibility, yes. Ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua ũrĩa aratarĩria, agakiuga atĩ hena bata o mũndũ o mũndũ kuoya itemi rĩake. Na mũhũri wa mbica Ephantus Maina, ndiũĩ kana nĩ egũkorwo akĩhota gũkuonia. Ũngĩrora haha ndũgamĩte, tũngĩrora haha thĩ hena cuba cia kinya o ithatũ. O ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩikagia maitho na mbere, nĩ ndĩrathiĩ ngĩonaga cuba ingĩ cia plastiki, na no kĩonereria kĩa ũrĩa gũkũ kũhuana na kũndũ kũngĩ kũhuana nginya mataũni-inĩ, kana mũno kũrĩa mataũni-inĩ ũngĩthiĩ mĩtaro nginya ya gũtwara maĩ ma gĩko na kũngĩ, nĩ ũgũkora kĩndũ gĩgwĩtwo cuba na plastic ici cirĩ kuo. Na tũgakĩrwo o mũndũ ena itemi rĩa kuoya kuoya ka ũigĩrĩrĩki-inĩ, atigĩrĩre atĩ nĩ ageria gwĩka ũrĩa angĩũka. Okorwo nĩ cuba ta ĩno ya maĩ, no ũmĩtũmĩre gwĩka ũndũ ũngĩ. Okorwo nĩ iratathi rĩa naironi, no ũtũmĩre gwĩka kĩndũ kĩngĩ, nĩgetha gwĩtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe nĩ oya itemi na bũrũri witũ nĩ wakorwo ũrĩ mũthaka gũkĩra ũrĩa twaũkora, na njiarwa cia rũciũ nĩ igakora bũrũri mũthaka na bũrũri mũtheru. Ũngĩrora rũĩ rũrũ, ona maĩ maya, thengia wa gũkorwo nĩ kũraura, maĩ maya ũngĩrora mena kawĩirũ keho, na kawĩirũ gaka kaumanĩte na gũkorwo atĩ kwĩna gĩko rĩmwe gĩkoragwo gĩgĩcoka rũĩ. Koguo o mũndũ akorio atigĩrĩre atĩ nĩoya itemi rĩake rĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, na thengia ya ũguo aririkane atĩ rũciũ rwake na rũciũ rwa njiarwa ingĩ nĩ ithuĩ twĩhokeirwo. Ngagũcokeria studio kuma kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Martin Mũnene, na mbica ici irahũrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ephantus Maina. Thengiũ mũno, Martin Mũnene. No toguo wauga, nĩ itemi rĩa o mũndũ kũramata marĩa matũrigicĩirie. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ gwa ithaa rĩrĩ. Tũcemanie handa thaa 7 thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inoro TV.